Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera Kiroiga Otire mote Wabara Udonde keto Igoro liakoa Okahotana Boro ibara Doira mareno Negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura
Washikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetie mone negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie Monde
ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wonetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra ũkombo-inĩ ti-therũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya
Amen. Turugumite na iguru nginya ria marija tumura kanua gaku. Ndaithanira ndungata ya Ngai Ngai aririkane our Archbishop ni tondu wa igongona riu na ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Tumura kanua gaku aria kirathimo iguru riake na tukite kirathimo iguru riaku. Turari nawe guku mwaka mugima tukirutirwo magongona aria kirathimo iguru ria our Archbishop John Githiri na ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Ndagutia na ndakugoca kigongona kia matu-ini ndaneana our Archbishop founder wa kigongona gia Theophilus Church Jehovah na kana Theophilus Churches branches citu ciothe ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndahera mehia na mawagano make na ndaria kirathimo iguru riake na ndaria utugi wa Ngai na tha cia Ngai muteithie gukumenya gutauko ni tondu wi Ngai. Ndahitha tungato cia tungata thakame-ini ya Jesu Kristo na ndahitha kiheo kiria wikirite na maguta maria witiriirie thiini umuitiriirie ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Reganite na maroho mothe na magongona mothe maikuo kana magongona kana mirimu yothe ingimo attack spirit ya revenge ingierekerio na kuri ndungata na ngombe ya wira waku our Archbishop John Githiri. Ndeganite nayo, ndeganite na mirimu yothe ya guikirio, mirimu yothe ngicemereria kana maroho moru ni ndaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamuhitha na thakame ya Jesu Kristo muhe gukwenyihiria gukwenda na guthura mehia na mawagano na kurongoria uthio waku tuku na muthenya ni tondu wi Ngai. Muteithie kwaga kuhingica kamwe gatutu turia tuothe tumumite thutha ni tondu wa hinya waku. Muteithie na ria gatagati-ini kandu riria gatagati-ini kandu ariara mangiririria muoyo wake na mangiriria kwananga kiria wikirite thiini wake. Muhithage ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku. Tugini waku na thani ciaku, wega ni waku no nene ni waku. Ndagutia na ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega na ni tondu wi munene na ni tondu wi mutheru. Twi mwaka-ini ungi mweru turugamite mweri-ini wa mbere ariguo mweri wa kiambiriria twarugama mbere ya gitegio thamaki. Turi athuri, turi atumia, turi anake na turi airitu, tukire na ciana citu cia tuhi na tuoka na ciana citu cia tuiritu. O toria mugambo waku urari tukire na ciana citu cia nyanake na ciana citu cia airitu, tukire na athuri aitu na tuoka na atumia aitu. Ona aria mari online Theophilus online members na Theophilus television members, tukire na ciana citu tuoka tukurugama mbere ya gitegio thamaki. Na tondu watwaririe tutingihota guthie tutari kariko. Kariko ni kandu eri gatagati-ini gakwa na Ngai kana gatagati-ini gaitu na Ngai. Na ni njui wi muhingia wa iriko ni uhingagia. Twagutia muno ni tondu wi Ngai. Tuteithie ihoya riakwa no rimwe na hindi no kiugo giguthia na mbere. Kwina mitego mingi in 2024. Tuteithie tutigategwo tondu Solomon ategirwo ni Queen of Sheba. Ndamenyiria kigaruruka na atumia aria ahikirie thuria 300 akirongoria ngai cia Kemoshu na ngai cia Milikomu akigaruruka. Tuigwire tha. Daudi arogamire mbere yaku na ugite ni wonete mundu wi ngoro-ini yake ategirwo tu no uthaka wa mutumia wa Uria, agitegwo tu no kindu kinini gigituma gaite thakame. Ukimwira Daudi ndukunjakira kigongona. Twinyariri-ini ciaku mitego ni miingi January, mitego ni miingi February, mitego ni miingi March, mitego ni miingi April, mitego ni miingi May,
Mitego nĩ mĩingĩ Jehova June, mitego no mĩingĩ July, mitego nĩ mĩingĩ August, mitego nĩ mĩingĩ September, mitego nĩ mĩingĩ October, mitego nĩ mĩingĩ November and December. Twĩ tha-inĩ ciaku, tũtirĩ njamba kũmakĩra, twĩ tha-inĩ ciaku, na nĩkĩo twarũgama tũthengereire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai ũkĩragia, Ngai ũkũragia, Ngai wĩtaga, Ngai ũtũragia muoroto na matanya maitũ. Nĩ tũtikae gũtegwo nĩ ũthamaki wa Shaitani, tũtikae kũhĩtwo na mĩtego, tũhote kũnyitwo tũkũriganĩrwo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndagũthathaiya ngĩgũtĩĩa mũno tu, tũteithie tu rĩrĩa atumia arĩa ara moka na mũtego wa gũtũnyita, tũheage ũũgĩ tu rĩrĩa athuri arĩa ara moka harĩ ithuĩ mana mũtego wa gũtũnyita, tũheage ũũgĩ tu rĩrĩa anake moka na airĩtu mena mĩtego ya gũtũnyita, arĩa ara tũheage ũũgĩ. Twĩrirĩirie gũgũtũũrĩra tu, twĩrirĩirie gũtwarana nawe tu, twĩrirĩirie gũgũtungatĩra. Ũroria kana no kuoneke arĩa mekũrũgama gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtendu kĩrĩa kĩanyitirwo nĩ mĩtego, gĩgĩkerũrĩra na mwena wa ũmotho na wa ũrĩo, gĩgĩcoka na thutha. Gatũrũme karĩ riri, ũyũ nĩ mwaka mwerũ. Daudi ambĩrĩirie cirĩtie nĩ ekũrĩkĩrĩria, agĩtegwo nĩ Uria. Solomoni akĩambĩrĩria cirĩtie nĩ ekũrĩkĩrĩria, agĩtũgwo nĩ aka 300. Kĩgongona kĩamba, we wonaga kĩrĩkĩrĩro, ũnyitĩte kĩambĩrĩria. Nyitĩrĩra motungata maitũ, nyitĩrĩra mĩĩrĩ itũ, nyitĩrĩra ũhonokio witũ, nyitĩrĩra ũtungata witũ gatagatĩ-inĩ karĩa mawerirĩria mageciria.
tũkwambararia rũcinĩ ũmũthĩ Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Thank you Jesus, we worship your name Jesus. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni Esto
meciria maitũ ĩrĩkire kũringana ngoro citũ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Jehova, rũcinĩ rũrũ Jehova tũkũmathie, tũgũthathaiye, tũkũgoce, tũkuambararie, nĩtwakuambararia, nĩtwakũgoca, nĩtwakwendieria, nĩtwakwĩra nĩwagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩonerera mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Jehova, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai wa magania mũno. Rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai, nĩtwanyia mbere yaku Mwathani, rũcinĩ nĩtwanyia mbere yaku, tũgĩgwĩta Ngai witũ, tũgĩgwĩta mũthamaki witũ, tũgĩgwĩta Ngai mũrĩithi witũ. Wĩ Ngai mwega, rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai, rĩithia ngoro citũ, rĩithia meciria maitũ, rĩithia anake Mwathani, rĩithia airĩtu Jehova, rĩithia athuri Mwathani, rĩithia atumia Jehova, rĩithia kĩgongona gĩkĩ, rĩithia ciana citũ Ngai, cia tũrĩ na tũirĩtu Mwathani. Tondũ wĩtagwo Ngai, nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rũrũ, nĩtwakũgoca rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku Jehova, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti Jehova, amũkĩra ũgoci wothe Mwathani. Rũcinĩ rũrũ tũkwenda gũtongorio nĩwe, rũcinĩ rũrũ tũkwenda gũtongorio nĩwe, rũcinĩ rũrũ tũkwenda gũtongorio nĩwe, rũcinĩ rũrũ tũkwenda gũtongorio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtũtongorie Mwathani, ũtongorie ciana citũ, ũtongorie arimũ a ciana citũ rũcinĩ rũrũ tondũ wĩ Ngai. Ũtongorie kĩgongona gĩkĩ, ũtongorie Bishop John Gĩthirĩ, ũtongorie Bishop Rachel Wakari, ũtũtongorie rũcinĩ rũrũ. Tũkwenda gũtongorio nĩwe, tũkwenda gũtongorio nĩwe, tũkwenda gũtongorio nĩwe, tũkwenda gũtongorio nĩwe. Tũtikwenda gũtongorio na mĩĩra na thakame, tũkwenda gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, rũcinĩ rũrũ Jehova mũtũũra muoyo, nĩtwahera mehia maitũ, nĩtwahera mehia maitũ, tũhere mehia maitũ, ũhere mehia maku kĩũmbe, ũhere mehia maku kĩũmbe, rehere mehia makwa kĩũmbe, tũhere mehia maitũ rũcinĩ rũrũ, tũhere mehia ma ciana citũ rũcinĩ rũrũ, tũhere mehia ma atumia aitũ rũcinĩ rũrũ, tũhere mehia ma athuri aitũ rũcinĩ rũrũ, tũhere mehia ma anake aitũ na airĩtu aitũ, nĩgetha Ngai witũ athamake, nĩgetha Ngai witũ athamake. Nĩtwahera mehia maitũ rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩtwahera mehia maitũ rũcinĩ rũrũ, nĩtwahera mehia maitũ rũcinĩ rũrũ, mehia marĩa twĩkĩte, mehia marĩa twĩcirĩtie, mehia marĩa Mwathani Jehova twarĩtie na tũnua twitũ. Jehova Ngai nĩtwahera Mwathani, tũiguĩre tha Ngai marĩa twĩkĩte Jehova, marĩa Jehova Ngai twĩkĩte na moko maitũ, kũrĩa guothe tũkinyangĩte gũtagĩrĩire, kũrĩa gũtagũgocithĩtie Jehova kiumia kĩu gĩothe. Jehova Ngai nĩtwahera Ngai, nĩtwahera kwaria na ciugo citũ na nĩme citũ maũndũ marĩa matagĩrĩire, ciugo iria itagĩrĩire Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Anake nĩmahere mehia mao, airĩtu nĩmahere mehia mao, athuri nĩmahere mehia mao, atumia nĩmahere mehia mao, ciana nĩihere mehia macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha Ngai witũ athamake, nĩgetha Ngai witũ ahotane, nĩgetha Ngai witũ atũranie, nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene, nĩgetha Ngai witũ atũrũĩrĩre, nĩgetha Ngai witũ atũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ Ngai mũtũũra muoyo, ndahera mehia ma ciana citũ, ndahera mehia ma ciana citũ, ndahera mehia ma anake aitũ Jehova, ndahera mehia ma airĩtu aitũ Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndahera mehia ma athuri aitũ Mwathani, ndahera mehia ma atumia aitũ Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha Ngai witũ tũthamakĩre, nĩgetha Ngai witũ tũhotanĩre, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩtwagũthathaiya Ngai, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũgoca, nĩtwacokeria ngatho, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambaria Baba, wĩ Ngai mwĩhokeku. Rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai ũtũhotanĩre, rũcinĩ rũrũ Ngai ũtũrũĩrĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Jehova, wĩ Ngai mwĩhokeku. Rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai twatheria kĩgongona gĩkĩ, ũtherithie kĩgongona gĩkĩ, ũtherithie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ, ũtherithie kĩgongona gĩkĩ, therithia itĩ ciothe na thakame ya Jesũ Kristo, bakutha itĩ ciothe na thakame ya Jesũ, minjamiria thakame waliona
Kristo nĩegũthamakĩra Pastor Lucy Njoki, thakame ya Jesũ Kristo nĩegũthamakĩra Pastor Irũngũ, thakame ya Jesũ Kristo nĩegũthamakĩra Pastor Danieli, thakame ya Jesũ Kristo nĩegũthamakĩra atungatĩri othe a kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa me nja wa bũrũri na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre athuri a kĩgongona gĩkĩ, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre athuri a kĩgongona gĩkĩ, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre atumia anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ, thakame ya Jesũ Kristo nĩyo twĩtie rũciinĩ rũrũ, nĩyo twĩtie rũciinĩ rũrũ, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre mĩĩrĩ itũ, thakame ya Jesũ Kristo ĩtherie mĩĩrĩ itũ, thakame ya Jesũ Kristo ĩtherie nĩmĩ citũ rũciinĩ rũrũ, thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno ĩthamakĩre meciria maitũ, ĩthamakĩre ngoro citũ, ĩthamakĩre mĩĩrĩ itũ, ĩthamakĩre ciana citũ, ĩthamakĩre meciria itũ, ĩthamakĩre bũrũri witũ wa Kenya, ĩthamakĩre mabũrũri mothe ma nanja kũrĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku Ngai irĩ, kũrĩa makoyaga na mana roho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thakame ya gatũrũme ka Ngai, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ nĩwe twĩtia, thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno nĩwe twĩtia rũciinĩ rũrũ, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre cameraman, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre praise and worship, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre macini ciothe, thakame ya Jesũ Kristo ĩthamakĩre kĩgongona gĩa Theophilus Church Mwathani kũndũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya, nja cia bũrũri wa nanja kũrĩa Theophilus Church ĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thakame ya Jesũ Kristo ĩna hinya, ĩna ũhoti, ĩna hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twagũthathaia Ngai thĩ, twakũgoca mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno, nĩ twagũthathaia, twakũgoca, twagũcokeria ngatho, twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ iria ũngĩ taku Mwathani, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, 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 nĩgetha hinya wake warũrũke, presence ya Ngai yarũrũke, twĩte Ngai witũ, presence yake yarũrũke, thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, presence ya Ngai yarũrũke, thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, presence ya Jehova yarũrũke, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũthamaki wa Ngai witũ warũrũke, hinya wa Ngai witũ warũrũke, tũkwenda gũkorwo Mwathani ũthamaki-inĩ waku, ũthamaki-inĩ waku ũrĩa kũrĩ kuo igũrũ, gũkorwo nĩguo kũrĩ kuo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ũrĩa kũrĩ kuo matu-inĩ, gũkorwo nĩguo kũrĩ kuo Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaingĩra ithaa rĩrĩ Mwathani, twĩtie presence yaku, twĩtie presence yaku, twĩtie presence yaku, twĩtie presence yaku, twĩtie ũthamaki waku, twĩtie araika aku Ngai arũi mbara arĩa marũagĩra kĩgongona, moke marũe kĩgongona gĩkĩ, moke marũe Bishop John Gĩthirĩ, arĩa arũi mbara Ngai, araika othe Ngai arũi mbara, Mikaeli, Jehova mũtũũra muoyo, harũkia araika aku Mwathani, moke marũe Pastor Lucy Njoki, moke marũe Pastor Irũngũ, mapaso othe Ngai, atukata na ngombo ciothe cia wĩra wa Ngai, irũĩrwo rũciinĩ rũrũ nĩ araika Ngai, twĩtie araika Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twaragania magongona mothe ma nduma, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo, Ngai witũ nĩ mũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rũciinĩ rũrũ Ngai, rũciinĩ rũrũ Mwathani Jehova, thamaka Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra arimũ othe Ngai arĩa matungataga ciana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa makinyĩte Jehova na arĩa matakinyĩte maririkane, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, arimũ othe arĩa maratungata ciana, ndĩrenda moke mbere, arimũ othe arĩa maratungata ciana, moke mbere nĩgetha mathiĩ na mbere na igongona, moke mathiĩ na mbere na mahoya, moke mathiĩ na mbere na ũtungata, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arimũ othe nameteria kĩrathimo, arimũ othe nameteria kĩrathimo, arĩa matungataga ciana rũciinĩ rũrũ, nameteria hinya wa Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, Ngai
toro turagetiine gyo thinguro theru Jehova Ngai ndahoera ciana citũ ndeteria ciana citũ hinya ndeteria ciana citũ hoti ndeteria ciana citũ thayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Jesu ukiuga ciana ciuka kũrĩ we Jesu ukiuga ciana ciuka kũrĩ we ciana itikagirio ciuka kũrĩ we ciana ciuka kũrĩ we Mwathani ciana citũ reka ciuka kũrĩ we ciana citũ reka ciuka cigũtungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani gũtirĩ ũngĩ waku gũtirĩ ũrĩa ũngĩ ta waku tweteria ciana citũ thayo hoera ciana citũ ciana citũ cia tũĩ cihoere hoera ciana ciaku hoera ciana citũ iria ci macukuru nĩ ihoerwo mahoere meterie thayo mahoere gĩkeno meterie ũgitĩri rũciinĩ rũrũ thaithanĩra ciana ciaku rũciinĩ rũrũ thaithanĩra ciana citũ rũciinĩ rũrũ thaithanĩra ciana ciaku iria i macukuru iria i university tũthaithanĩrei ciana citũ rũciinĩ rũrũ iria ci ma university iria i college iria i mawĩra Jehova Ngai maririkane rũciinĩ rũrũ Ngai twamatuire ciana iria ci primary ciririkane tondũ wĩ Ngai cihotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twacitha harĩa itangĩkinyĩrĩka twacigitĩra twacineana moko-inĩ maku ũcirĩithie Jehova nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega ũtungatĩre ciana citũ rũciinĩ rũrũ ũhotanĩre ciana citũ rũciinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai ũkiuga ciana ciũke kũrĩ we Jehova rũciinĩ rũrũ Mwathani Ngai ciana ciaku Ngai reke ciũke kũrĩ we Mwathani twĩ ciana ciaku Mwathani twĩ ciana ciaku Ngai tũririkane rũciinĩ rũrũ hamwe na ciana citũ hamwe na athuri aitũ na atumia aitũ hamwe Jehova Ngai tũthamaki-inĩ waku ũtũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu twahoya twacokia Ngai twakũririkana na mwĩke wega thĩinĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtana Ngai twamũririkana Bwana
ndirenda icoke haha nigetha neane kigongona mbere ya Ngai. Ndani ya woso kanitha. Praise God. Nĩkĩtũige maitho tũhoe. Ngai Baba tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe nginya haha. Gũtinakorwo na mũndũ wagĩa mĩtino yoyothe. Ngai Baba thengio gũtirĩ mũndũ arara thibitarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa anakuo Ngai Baba. Ngai Baba tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra Ngai Baba ũteithia Bishop John Gĩthĩrĩ na Bishop Rachel Akuria. Umagitĩre na thakame ya Jesu Kristo. Ngai Baba ũgitĩre praise and worship umahe na thakame ya Jesu Kristo. Umagitĩre na umahe hinya wa worship. Ngai Baba twahoya twetĩkia no ũgwĩka macio mothe. Ũtũgitĩre Baba rĩrĩa tũrathiĩ na service ya ũmũthĩ Ngai Baba. Baba ũkorwo na ithuĩ Ngai Baba. Baba ũtũgitĩre Ngai Baba. Baba twahoya na macio manini twetĩkia nĩguo mahingia. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Ngai akũrathime. Ndĩrenda Maureen oke nĩgetha ahoere atungatĩri aitũ, ahoere Bishop, ahoere ahunjia othe na Ngai nĩekũmũrathima. Katika siku ya leo, bariki mapastors wote wenye wanakuja kuhubiri Mungu Baba. Pia wao wajapata ajali sana wanakuja na hadi wakirudi wasipate ajali. Na pia ubariki ya Bishop John Gĩthĩrĩ. Pia yeye amekuja na hajapata ajali yoyote na akirudi asipate ajali. Na katika jina la Yesu ninaomba na atakuwa. Baba kuja mbele zako sema asante, uweza kutubariki, kubariki pasta wetu na mwenye atakuja kuhubiri. Naomba tuweze kulinda sisi wote. Mungu najua kuna mwingine kama yeye. Naomba kusema amen. Amen.
niko na testimony. My testimony ni Mungu ameniamsha. Sijalala hospitali. Praise God. Na niko na memory verse. Jeremiah 29 verse 11. He said, "For I know the plan I have for you, says the Lord." Hiyo ni kumaanisha watu wengine wanajipangianga mambo na mdomo, lakini Mungu analipa. Amen. Unafaa kuambia Mungu akufungulia njia. Kama unataka kwenda Amerika, naambia Mungu akufungulia njia. Amen. Praise God. Watu wengine wanasemaga ati utakuwa number 1 kwa exam, lakini Mungu anatuma kuwa number last. Hufai kusema na mdomo, unafaa kuomba Mungu. Praise God. Watu wengine wanasemanga ati wataenda Uganda. Mungu analibishana. Unafaa kuomba Mungu kama unataka kuenda pahali. Hufai kusema na mdomo. Praise God. Ndirenda muturi oke atuhe kiugo. Muturi oke atuhe kiugo muthenya umuthi na Ngai Praise God. My name is Stanley Muturi na niko na memory verse. John 10 verse 15. It says, "The Lord is my shepherd, and he knows his sheep, and how I know him is the way he knows us." Kisha ni kuwa Mungu yeye ndo mchungaji wetu. Amen. Amen. Rathime muturi na uture kwa Ngai na uture utungatagira Ngai. Ndirenda Maureen yoke haha nake atuhe kiugo kiria nakio. Amen. Praise God. Praise God once more. My name is Maureen Wangui na nimeokoka. And I have a memory verse. Ephesians 6:1. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise." Yeye inamaanisha we should obey our parents na tunastahili kufanya kenye anatuambia. Kenya kurathime Maureen na uture utungatagira Ngai. Ihinda rĩrĩ ndirenda kuhe Rebeka na Wairimu moke matuinire nyimbo igire nigetha utungata ucio ungi tunengere Pastor Lucy na Ngai nĩ kumurathima. Praise God. Praise God again. My name is Rebecca Imo, and I have a song. Moses, he was a man of God, he was a hero, oh salvation. Moses, he was a man of God, he was a hero, oh salvation. Down the valley, upon the mountain, Jerusalem is mine. Down the valley, down the valley, upon the mountain, Jerusalem is mine. Praise God. Praise God again. I have a moment verse. Kurathime Elisa ina rwimbo rwaku. Tatangaza lilo
Joshua. Praise God. Praise God again. My name is Joshua Karanja. Nataka kuwapea many verse. Sit down. You remove your Bible. Tuko Psalms chapter 106 verse 1. It says, "Give thanks to the Lord because he is good. His love is eternal." Hii nasema upe Mungu Thanksgiving. Tumekuja hapa mbele zetu umshukuru Jehova, amekupea strength. Jehova amekupea uhai. Tunakushukuru kwa Mungu amekutendea amani. Amen. Tuombe. Jehova, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Jehova. Umetuamsha siku ya leo Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Umetulinda Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova, usiku na asubuhi Jehova. Umetupea strength Jehova, tumetupea uhai Jehova. Tukulala hospitalini Jehova, tunakushukuru Jehova. Tumekuja mbele zako Jehova, tunakuworship Jehova. Wewe ni Mungu wetu na Kristo Jehova, umetuprovide Jehova. Umetuprovide food, shelter and clothes Jehova. Umetupea uhai Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Nimekuja hapa mbele zetu sisi kuogopa watu Jehova. Utanipea strength mingi Jehova, niko na confident Jehova. Tunakushukuru Jehova, shetani shindwe Jehova. Wewe ni Mungu wetu na Kristo Jehova. Sede Bishop John Githera na Reverend Kuria Jehova. Wafunika na damu ya Yesu Kristo Jehova. Umewapea uhai Jehova, umewaprotect Jehova kupata ajali Jehova. Tunakushukuru Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Tunakuja sacrifice Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Usaidie watu wako boarding Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Walinde Jehova mpaka kesho Jehova. Wape strength Jehova. Arudi nyumbani Jehova salama Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Tunarudi shule sisi tuko hapa Jehova. Utakaa mbele zetu Jehova kufanya exam Jehova. To respect our teachers Jehova, respect our elders with the blood of Jesus Jehova. Tutakuwa watoto wazuri Jehova. Tutasikia parents kutuambia Jehova tufanye hizi Jehova. Tutasikia Jehova ni Mungu wetu na Kristo Jehova. Utatupeleka mbali Jehova. Utatufungulia mlango Jehova. Saidia watu atalipa school fees Jehova. Utawafungulia mlango Jehova, amalize school fees Jehova. When with the blood of Jesus Jehova. Tunakushukuru, tunakuheshimu Jehova. Cover sawa Pastor Lucy with the blood of Jesus Jehova. Ni mzuri Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Anasikiliza maombi zetu Jehova. Hizo maugonjwa Jehova, kukuwa na ugonjwa unakuja mbele zake Jehova, akuombe Jehova akufungulie mlango Jehova. Ni Mungu sana Kristo Jehova. Shetani hazikutushinda Jehova. With the blood of Jesus Jehova. Tunakuja mbele zako Jehova, ni Mungu sana Kristo Jehova. Tunakushukuru, tunakuheshimu. Amen, amen, amen. Haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tunakwambia asanti Bwana wetu. Haleluya, tunakushukuru Baba yetu. Haleluya, tunakuinua Baba yetu. Haleluya, tunakupa sifa Baba wetu. Twakwambararia muno we ithe witu uri iguru muno. Twaguteya muno we ithe witu uri iguru muno. Waragia na njira imwe na njira ingi kigongona kia matu-ini ni tondu we niwe mwarimu uria mwega Mwathani. Watwarire Ezekieli gituamba-ini kia mahindi ukienda kumwariria tu Mwathani, na ithuĩ rucini ruru rwa umuthi ni watutwara service-ini ya ciana Mwathani ukienda gutwariria kigongona kia matu-ini. Thengio ni tondu ni watwariria muthamaki wa thamaki, ni tondu rurimi no gucokia ngatho mbere-ini yaku Mwathani, ni tondu wa wega muingi uria utwekeire muthamaki wa thamaki. Watwariria na maandiko thiini wa Thaburia 106 Mwathani ati tukugoce we wiki we wiyuritwo ni tha no tugi Mwathani, tondu tugi waku ni wa tene na tene. Thengio Mwathani ni rugoco ruria ruraima thiini wa ciana Mwathani. Kiugo giaku gitwiraga uria kwenda gutuika munene ahiana ta mwana Mwathani, nake ni ukamunenehia thamaki-ini waku Ngai. Twakwenyihiria muno na twaguthaitha muno Ngai, twakwambararia muno Baba ni tondu wa utungata ucio Mwathani. Thengio ithe witu wa kirikaniro muthinjiri munene, ithuĩ ni tuonaga kwaga guthie thibitari tari o kawaida Mwathani, no Ngai rucini ruru rwa umuthi ni watumenyithia kuhitukira ciana ici Mwathani ati gukoma thibitari ti portion itu Mwathani, na kwaga guthie thibitari ni ugoci uria uranda tuume tunua-ini twitu Ngai. Thengio ni tondu Baba witu ni mararia makiugaga ithe witu wa matu-ini ati tutinona mitino barabara-ini Mwathani, mitino etegetwo barabara-ini na njira imwe na ingi Mwathani, no ni thengio kigongona kia matu-ini na aria mangikorwo mari mitino-ini muthamaki wa thamaki, ni tondu wa gugucokeria ngatho oro mahatura Mwathani, oro makinyiria wega waku oro maiguira tha Mwathani. Thengio Ngai ni tondu wa utungata wa umuthi, twagucokeria ngatho Baba witu Jehova muthamaki wa thamaki, ona ni mwekio tuhetwo Mwathani iguru ria gutungataga oiteno itena Mwathani. Umuthi umo tungata wa ciana ni twakwambararia muno muthinjiri, twakwambararia muno kigongona kia matu-ini, tondu maandiko thiini wa thimo ni matwiraga turute ciana citu njira ya uthingu, na riria makaneneha matikaima Mwathani. Thengio Ngai ni tondu wa kiugo kiria urekagiriria nyumba-ini yaku kuhitukira kanua ka muthinjiri Ngai waku uria wiho ihinda-ini riri Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari Mwathani. Thengio ni tondu ciana citu matigaga na thutha Mwathani. Muini wa rwimbo araigire tuguthi hamwe na indo citu na tutigo gutungata twi ngombo Mwathani. Thengio ni gutuhonokeria ciana muthamaki, thengio ni matigari ma ciana Murungu mwega. Thengio ithe witu ni tondu gutire mwana uraimira hakaria matoho Mwathani, ni tuwe Baba witu ciana ona no ciumire hatwanona na twanaigua Mwathani, ciumire cianjie kuina nyimbo cia ndaci iria maiguaga kwao, no thengio tondu ciana ici iraina ugoci waku Mwathani, ikiugaga uria injiri yaku ikweneza Mwathani. Tuiguire tha kigongona kia matu-ini, tuiguire tha muthamaki wa thamaki, tuiguire tha we wiyuritwo ni tha, tuiguire tha we wiyuritwo ni utugi, nigetha injiri yaku eneze kundu guothe Mwathani. Ciana ici ni iraiga ithe witu wa matu-ini ati mundu enda gwika undu ni atige kuga na kanua, no ni akuhoe. Maandiko manjiraga kuhoya ni kwega, ni tondu mahoya ni muhinya wa theru othe. O mundu atumure kanua gake rucini ruru rwa umuthi, acokerie Ngai ngatho ni tondu wa utungata wa rucini rwa umuthi, utungata wa ciana aria mari guku na aria matari guku, aria menja ya bururi ona ni aroru ruru. Ngai amaririkane na meke wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti. Mwathani ni twakwambararia awa muthingu ni tondu wa ciana iria urekereirie muthamaki wa thamaki. Tuna wetikio na kwirigirira ithe witu ati hindi iria hari na ciana wira uyu nduguthira na ndukuhuka Mwathani, ni tondu ona ithu akuru twarema ni ukwarahura ciana muthamaki, twaga kuhingia ugo waku Jehova. Ciana cihona ni iraigua na ni irona muthamaki wa thamaki, ni igwathikira wira waku kigongona kia matu-ini. Iyo ni ishara imwe Jehova Ngai warekia kuonyonia muthenya wa umuthi ati ithe witu ona twaga kugera njira-ini ciaku muthamaki, wira uyu ndugathira na ndukahuka muthamaki wa thamaki. Ona tungigaruruka na tutiganirie wira uyu kigongona,
ndore hende ugathira baba ni tondu ciana cianditwo muthingi-ini mwega ni twagucokeria ngatho twi ngwataniro ni tondu wa tungata ucio kigongona kia matu-ini umekite maundu mega maria ithuĩ tũtangĩmenya tutangĩciria umahete ucamba matinge-inaina mbere-inĩ yaku Mwathani. Thengio Ngai wa kigongona gia Theophilus Church ni tondu hinya waku ni wa mwanya na ni wa magegania, utugi waku ni wa mwanya na ni wa magegania. Kinyagia uria ukwenda muthamaki wa thamaki kuhitukira ciana citũ muthamaki mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo ni tondu muthenya wa umuthi no maturirikania Mwathani o wothe urarugama baba kigongona-inĩ araiga tuhithwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thengio kigongona kia matu-ini ni gwikira rugoco rwaku thiini wa ciana ukamekira rugoco magatambura maguta maku baba gutiri urarugama na ndagwete muthinjiri uria wi wira-ini muthamaki. Ni thengio kigongona kia matu-ini aba muthingu muriithi mwega thengio ni tondu wao marathime o magitire o mamenyerere no mareithie njĩra-inĩ ciothe kigongona kia matu-ini na baba witũ Jehova tungata ũcio ũthiĩ na mbere kinya Jesu akagira kanitha. Ciana ici ndũkanareke icoke na thutha, ciana ici ndũkanareke ciuo nĩ ũrĩa mũũru, ciana ici ndũkanareke baba witũ ihatĩrĩrĩke Mwathani, ciana ici ndũkanareke njata ciao ciĩrwo gatagatĩ nĩ tondu baba witũ nĩo ituge mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩo ituge mũthenya wa rũciũ. Na kwambararia mũno ndagũcokeria ngatho mũthĩnjĩri nĩ tondu wa wega waku mũingĩ ona nĩ tondu wa hinya waku mũingĩ. Thengio nĩ kamweke kau tũhetwo baba ũrorathima ndungata yaku Bishop John Gethire nĩ gwĩtĩkĩra baba nginya ciana itarĩ ũndũ cioĩ Mwathani irũgame kĩgongona-inĩ mũthamaki wa thamaki wĩke maũndũ mega na ma ũtugi mũrĩithi mwega nĩ tondu roho ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake nĩ roho wa Jesu Kristo. Tondu arutwo nĩ magiragia ciana gũka harĩ Jesu no Jesu nĩ amakanirie akĩmera reke ciana ciũke kũrĩ niĩ. Roho ũcio nĩ twawona mũthenya wa ũmũthĩ aba mũthingu Jehova kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-ini mũthĩnjĩri waku agĩikara thĩ mũthamaki atungatĩrwo nĩ ciana kĩgongona kĩa matu-ini. Nĩ kũnyiha kũigana atĩa kĩgongona kĩa riri ona kũngĩkinya baba kwĩna maũndũ angĩkorwo agĩthitangĩrwo rĩ, ona kũngĩkinya kũrĩ na mehia mangĩkorwo makĩrũgamio mbere rĩ, ona kũngĩkinya kũrĩ na maũru mangĩrũgamio rĩ, aba mũthingu ndũkĩrore kwĩnyihia gũkũ Ngai wambararie njata yake na igũrũ mũthamaki ũrĩ tha wongerere ũtungata wake kĩgongona kĩa matu-ini. Rora kwĩnyihia gũkũ mũthamaki wa thamaki ũmonere kĩhoto rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondu wa ũrĩa ena wĩra mũritũ wĩ mbere-inĩ yake mũthamaki. Aũrute Jehova Ngai na meciria mega na roho mwega ona roho ta wa mwana mũthamaki wa thamaki nĩ tondu kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra ũrĩa ũgũikara ta mwana nĩguo kũingĩra ũthamaki-inĩ waku. Nĩ ndakwambararia Jehova nĩ kwĩnyihia kũu Mwathani. Ithe witũ wa matu-ini nĩ ndahoteka thĩinĩ wakwa baba, nĩ ndahoteka thĩinĩ wa ngoro yakwa mũthamaki. Ndagĩgũthaitha mũthamaki wa thamaki ona hĩndĩ ĩrĩa tondu mũmena Kristo nĩ gwethaga arethagathaga nĩgetha arũgamie macira, nĩgetha arũgamie ihoto citagĩrĩire cia kuonania wĩra ũyũ ti mwagĩrĩru Mwathani. Aba mũthingu ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri rora kũnyiha gũkũ baba, rora kũnyiha gũkũ mũthamaki, rora kũnyiha gũkũ Mũrungu mwene hinya wothe, rora kũnyiha gũkũ mũthamaki wa thamaki atĩ aimire kũrĩa aimire tene rũcinĩ rwa tene nĩgetha oke kĩgongona-inĩ mũthamaki ũrĩ tha no ndanaigua thĩna gũikara thĩ baba athikĩrĩrie ciana ũrĩa ũraiga amũkĩra rũgoco ruothe Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ wanduta ũndũ ndĩ mbere-inĩ yaku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wandirikania ũndũ mũthamaki kũhĩtũkĩra kũnyiha gũkũ mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ tha, ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ũiyũrĩtwo nĩ hinya, ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungata yaku Bishop John Gethire Mwathani akĩharĩria nĩgetha arũgame baba mbere-inĩ ya andũ aku, arũgame mbere-inĩ yaku na arũgame mbere-inĩ ya andũ aku. Wonere kĩhoto mũthamaki wa thamaki tondu we nĩwe waraga metha baba ũkĩmĩara ũmenyaga arĩa-inĩ marĩ ho, nake mwari wa metha Jehova Ngai
muoyo-inĩ wake mũthamaki, nĩgetha arĩa mohetwo mohoro, nĩgetha arĩa arwaru mahonio, nĩgetha arĩa mathĩnĩkĩte matuĩke a kũnyamarũrwo, nĩgetha arĩa matangĩkĩte matuĩke a gũcokio kwao, nĩgetha arĩa matarĩ na hinya magĩe na hinya mũno. Na gũthaitha Baba twĩgwatanĩra na ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ Mwathani nĩ gũtwenda ũtwendire mũthenya wa ũmũthĩ mweri 10 mweri wa gatatũ mũthamaki wa thamaki mwaka wa 2024 Jehova Ngai, na tũrakuona ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtwaranaga na ithuĩ mũthamaki, ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtũcenjagĩria ũtungata ũthĩnjĩrio mũthenya o mũthenya, ũratwerũhĩria ũtungata o mũthenya mũthamaki wa thamaki, twakĩnyiha twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, wĩtĩkĩre igũrũ rĩharũrũke Baba, nĩ tondũ wa ũguni na ũteithio wa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa ndungata yaku mũthamaki wa thamaki, ũmwe na marĩtwa Mwathani, we nĩwe wamwamũrire na nĩwe wamwĩtire. Ngai nĩ wamenyire nĩ ekũhota wĩra mũritũ, nĩ wamenyire Baba nĩ egũtũngana na andũ aritũ Mwathani, nĩ wamenyire nĩ egũtũngana na andũ enyihia Mwathani, nĩ wamenyire nĩ egũtũngana na andũ aria mũno Mwathani, nĩ wamenyire nĩ egũtũngana na andũ akiri mũno Mwathani, nĩ wamenyire nĩ egũtũngana na andũ tũnua twa mwanjanjano Mwathani, ona nĩ wamenyire nĩ egũtũngana na andũ mena tũnua twa kũhoreria Mwathani. Maya mothe nĩ ũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ithe witũ watha twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya hinya ũngĩ mwerũ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ mũthenya o mũthenya wĩ wega waguo na wĩ ũru waguo, naguo wega wa mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 10 Mwathani, hinya wa mũthenya wa mweri 10 mũthamaki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũroge igũrũ rĩake mũthamaki wa thamaki, kĩrĩa ekwaria Ngai wakwa gĩkorwo kiumĩte kũrĩ we Mwathani, nawe ũcoke ũkiume thutha mũthamaki. Nĩ twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tumũra kanua gaku, ĩra Ngai ũgwete Bishop John Gĩthirĩ mbere-inĩ ya Ngai, ĩra Ngai ũndũ mũgwetere ũndũ igũrũ nĩ ekũigua, nĩ ekũhingia merirĩria ma ngoro citũ, mũhoe mũthaithe nĩ ekũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũkenia na gũtũrathima na ngerenwa citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra ngerenwa citũ kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndacokia ngatho na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ciana citũ irutĩtwo naguo. Ndaria kĩrathimo nginya kũrĩ mwarimũ wa Sunday school hamwe na arĩa mateithanĩtie nake wĩra-inĩ ũyũ. Ndũkanarekererie rũciaro rwa nda yake. O ũguo acoketie ciana kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, o ũguo handĩte ciana kiugo thĩinĩ wao, kiugo kĩu gĩtigatharũka na gĩtigathenga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa marutĩtwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Aya megũtũra maragĩrĩria ũnene waku, aya megũtũra maragĩrĩria kiugo gĩaku, aya megũtũra mathamakaga ũthamaki-inĩ waku. Nĩ megũkwarĩrĩria mahinda-inĩ mao ona mahinda-inĩ maya tũrĩ. Marĩa megũka thutha megũkorwo na ũritũ mũingĩ, no nĩ ũgũkorwo mahete ũgĩ wa mahinda macio. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Nĩ ndaga ciugo ingiuga ona ndaga ũndũ ingiuga, no ndoiga nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. We watũrĩinirie arutwo magĩtũrĩinĩka na makĩhota kũnyitĩrĩra kanitha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na arĩa ũratũrĩini kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ na arĩa tũiyũkĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ithuĩ na tũtirĩ na thĩna gũikara thĩ tũtungatwo nĩ rũũru rwitũ. We wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhe meciria ma thayũ ona ngoro itarĩ cia ũiru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩkeno rĩrĩa tũrarĩithio na rĩrĩa tũratungatwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kũhotanĩrwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ. Ũguo ruta wĩra hamwe na andũ aku, ruta wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndigĩtheretie na ngakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme. Ciana ici Mwathani tũticigwetaga kĩgongona-inĩ tũhũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkanagia tũgakũragia kĩũria, nĩ tondũ andũ a Isiraeli maikũrũkire Misiri matahoete rũtha. Mbara ĩgĩcacana ĩkĩrũa, mbara ĩgĩcacana ĩkĩrũra mũno, no we wĩ Ngai wa ũhotani, wĩ Ngai wa tha nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie gũtungatwo nĩ Roho waku mũtheru, nĩ twĩrirĩirie gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno mũrĩithi mwega, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao. Ithuĩ twĩ wĩra-inĩ waku ũrĩa wagĩrĩire, twĩ wĩra-inĩ waku ũrĩa ũtũhete, twĩ wĩra-inĩ waku ũrĩa ũtwĩhokeire. Meciria maitũ me harĩwe, mĩrĩ ĩno itũ ĩ harĩwe, mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩ harĩwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtigwĩka ũndũ tũkenie kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtikũruta wĩra tũkenie thamaki a thĩ, tũtikũruta wĩra tũkenie arĩa matũrigicĩirie. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkenio nĩ wĩra witũ, tũrathime na ũtwambararie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe Ngai wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ, nginya haha tũkinyĩte wĩ hamwe na ithuĩ, harĩa tũrorete wĩ hamwe na ithuĩ, harĩa tũrĩrĩkĩrĩria wĩ Ngai witũ, no gũkorwo ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen.
Urairohero wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamaka na nĩ ndagega nĩ ciana citũ. Ndiroi merebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Uguo kwĩna wĩra mũrutĩku na kwĩna wĩra ũkũrutĩka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ cia Sunday school andũ itarĩrũgamagia ndakinya tene no ciana tondũ nĩo tũrarera kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Acio Pastor Lucy nĩ tũrĩreka makarĩkia service yao nigetha matigakue ngoro tondũ rebu ĩrĩa marĩ merebo ya igũrũ mũno ĩrabatara kũmenyererwo mũno. Mwathani arogocwo. Na tarĩu makinyire tene, ici nĩ thaa 3. Esther nĩ ũgũcokia huduma yaku ya tũmandathi o twa ciana tu ndũkarugĩre irũngũ na ndũkarugĩre Pastor Lucy. No akĩhĩtũka kuona ũrĩa mararugwo ngĩrũma ndũkamu o Pastor Lucy tu sawa sawa. Ona Pastor Daniel ndũkamũtare handũ. Ũguo huduma ya ciana kũmarugĩra tũmandathi na kũ make sure nĩ manyua gacai ĩcokio nĩ tũkuonana na haha ũguo nĩgetha magakinya gatene atĩa. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha matigakĩhũte mũno. Ithuĩ tũtigwĩtia kĩongo kĩa Johana gĩkĩ ihũri twakenio nĩ ciana tũgũtuĩka kĩrathimo gwĩ ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaigue ũiru ũkĩona mwana agĩkũra thĩinĩ wa Mwathani na akĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ gĩkeno kũrĩ ithuĩ na nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩraga rĩrĩa ona tũkĩiyũkia mwana haha ũngĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo toka wabutirwo wĩra tene na ndũmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Ithuĩ no gũikarĩrĩria tũikarĩrĩirie tokorwo Ngai kũrĩ na arĩa harĩrĩirie thũmbĩ aciĩkĩre mĩtwe ĩyo na niĩ ngũtigĩrĩra nĩ ciekĩrwo na nĩ ciakinyanĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtikũnũha na tũtikũhunithia na ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa mambĩrĩirie. Ngai amũrathime. Nĩ tũkorire mũndũ gwĩtwo Samuel ahoithĩtio mũno no kaigua ti ihoya rĩa kwĩgũmĩra rĩna presence ya Ngai. He rwĩmbo rũinagwo ũkaigua rwĩmbo rũu rũtirĩ na Ngai. He ihoya rĩhoyagwo ũkaigua ihoya rĩu rĩtirĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. No kanitha wa Ngai wĩna presence ya Ngai andũ nĩ mahũthĩkaga na njĩra ya Roho Mũtheru. Ũguo Ngai amũrathime tondũ ona ciana nĩ kuororoia ciororoia kĩgongona itinomia kĩgongona. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩina rwĩmbo no rũtirĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhunjia no kĩhunjio kĩu gĩtirĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrutana na ũrutani ũcio ndũrĩ thĩinĩ. Arainithia tondũ nĩoĩ, arahunjia tondũ nĩoĩ, no ũndũ ũrekwo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kei tũikare thĩ tũhumbũrie thĩinĩ wa Mariko 15. Nacio mena kũu thutha mokoke na gũkũ mbere. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre. Gĩikarĩre nĩ tondũ nĩ gĩaku. Mariko 15:11-62. Mariko tiga kũrĩetha mũno nĩ ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa ibuku rĩa New Testament. Thiĩ na hau thutha biũ. Mũrĩethire mũno. Nginya na mathaa-inĩ ndarĩ arona. Thiĩ na hau thutha. Nĩriganĩtie na hau na kũguũrĩrio. Ngai amũrathime. 11:62 namba cia gũtara. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ rũcinĩ o gwathera athĩnjĩri Ngai arĩa anene mena athuri na andĩki marũa ona kĩama gĩothe makĩgĩa ndundu. Makĩohithia Jesũ makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ Pilato. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Tarara mundu ucio muriganetie. No wamurora. Tamwire atiriri umuthi uyu ri ti Jesu roho. No kiugo kiria atigire. Kiugo kiria atwaragio horo wakio. Nikio kirageria gukirio na kuohwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uga ameni na hinya. Bwana asifiwe sana. Tera mundu ucio muriganetie atiriri unene wa Ngai witu ndunginyitikana guoko kwa mundu. Mwire na hinya. Unene wa Ngai witu ndunginyitikana guoko kwa mundu. Onokorwo nduraigua Gikuyu geria guthikiriria. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai witu ni kunene. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria Ngai witu ekundeithagia tugiuka na mwari wa ithe witu Bishop Lecho, tugwiciragia uhoro wa ciama iria ithugundagwo ni kirindi cia gwetha utonga, cia guteithia andu, na ni kuri ingi cietagwo ciana ha Murang'a cia cenjirie cietagwo withike wi muoyo. Athuri makua atumia mathira to ni kiama kia withike. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ciama ciho muthiaga cietagwo ngumbato, ni kuri mirigo raudi, na we ni oi kiama kiria uthiaga uria kihana. Gwitu wira-ini riria ndakoragwo ndi mwandike ni gwathondekagwo ngurubu icio, na ndire ndaria namba 2. Ona meranaga ona twambiriria ngurubu tukwamba kuoya turatathi pastor ke wa muico namba 1 magatigaha. Na ndari munyakana ni mukundeithia kanitha wa Ngai kana ni munyaka kana ni mutino to ni ndariaga namba 1 ke magigathira. Na besa ciane wina Lucio ni munyaka kana ni kirathimo Pastor Lucy. Na woka wetio ni mwene besa ukamwira reke kiama gicokanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndukagie na kiama o giothe kia ndundu ya kuohithia wira wa Ngai. Ndukanyitanire na kiama o giothe kia ndundu o yothe ya kunina wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugakenerere riria ndundu irarahuka kuorota na kwaria uhoro wa andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiama giki nandiki marua makigia ndundu makiohithia Jesu makimugereria ruo-ini makimutwara makimuneana kwi muthamaki wetagwo muthamaki Pilato. Pilato aruthiriria Jesu Kristo, atuire cira kuringana na kiama kiria kia mutwarite mbere yake. Ni kuri andu matahutikaga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matekaga atia. Na o kiungano ni kuri andu matahutikaga. O matura kuri andu matahutikaga. Kwari thirikari ya Kenyatta kuri andu matahutikaga hindi iyo. Kwari thirikari ya Moi kuri andu matahutikaga hindi iyo. Ugiuka thirikari ya Kibaki kuri andu matahutikaga. Ugiuka hindi ya Uhuru kuri andu matahutikaga. Riu twi hindi ya muroithe witu Ruto kuri andu matarahutika. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uthamaki ni uria turi thiini waguo kuri andu matarahutika.
no thamaki witiaga na andu metiaga no thamaki, na nituthomete uhoro ucio thiini wa ibuku-ini ria Jeremia, ni tondu ni ukuhiriirie muthamaki, ni tondu ni ukuhiriirie uria wi hinya. Kiama giki nikio kianyitire Jesu Kristo. Pilato aruthiriria ona kiama kiria kierehe Jesu, akiigua ngoro yake kieha, akimenya andu aya mamurehe haha ni kiama gia thinjiri, ni kiama kia mawakiri, ni kiama kia andiki marua, ni kiama kia Farisai, ni andu matahutikaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pilato ti atĩ ndoi na ti atĩ ndamenyete Jesu nĩ mũthamaki wa Yahudi. Pilato ti atĩ ndaiguĩte maũndũ marĩa mothe mũrũ wa Ngai ekĩte, ti atĩ ndonete andũ mahonetio, ti atĩ ndaiguĩte kũrĩa guothe Jesu agereire. Nioi ti atĩ ndamenyete andũ mahonetio mĩrimũ na mahingũrĩtwo maitho, alikuwa anajua. Lakini kiama kĩrĩa kĩanyitire Jesu gĩkĩmũtwara moko-inĩ make, akiona ndakararia kiama gĩkĩ nĩ nguma wathani-inĩ, ndakararia kiama gĩkĩ nĩ ngũthirathirwo nĩ hinya wakwa, akĩmenye kũmũcirithia o ta ũrĩa angĩcirithia mũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu tutige gwĩgiritania na andũ arĩa aganu ona mena hinya. Ihinda nĩ ikinyu tutige kwĩgiritania na andũ arĩa mena mbeca ona moĩkaine. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tigana na ciama, tigana na ikundi. Ikundi nĩ ikoragwo na mwĩganithio wacio, nĩ ikoragwo na mwĩtĩo wacio, na nĩkĩo gĩtũmaga wone leaders a parties magĩethwo hĩndĩ ya ithurano, tondũ mũndũ ena hinya na kĩama. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone atungatĩri onao magĩethwo nĩ ũndũ wa karũru gaka kanini macokanĩrĩirie. No kĩama kĩa ũhonokio gĩtitariĩ ta ciama icio ingĩ. Mwathani arogocwo. Kiama kĩa ũrĩithi gĩtihana ta ciama icio ingĩ. Kiama gĩa ũkũũri gĩkĩ gĩkuĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai gĩtironwo nĩ andĩki marũa, gĩtironwo nĩ Pilato, gĩtihana ciama icio ingĩ ona athĩnjĩri Ngai me thĩinĩ wacio. Ti hĩndĩ marutia kwĩyendithĩrĩria kũrĩa thamaki, ti hĩndĩ marutia kũnyararithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ, nake Pilato akĩmũria atĩrĩ, na nĩ kĩũria gĩa kĩnyũrũri, ũmenye nĩo kana ũrenda gũthondeka ndoĩ? Nake Pilato akĩmũria atĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Yahudi? Nake agĩcokia akĩmwĩra, we nĩ woiga. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai makĩrũgia kanua, nĩguo maandĩko maroiga haha nĩtũkũigua. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩmũthitakĩra maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Nake Pilato, raini ya kana nĩgetha tũnyitithanie, nake Pilato agĩcoka akĩmũria rĩngĩ atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ na ũndũ ũgũcokia? Ndũgũkĩona ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa megũgũthitakĩra? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie gũthitakĩrwo. Haleluya. Ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ no nginya wetherwo ũndũ wa gũgũthitakĩra, na ũkoragwo ũhana ma. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩetherwo ũndũ wa kũmũthitakĩra, na mũthamaki Pilato akĩmũria, ndũrĩ ũndũ ũngiuga, ndũrĩ ũndũ ũgũcokia, ona ndũngĩtetera. Rĩrĩa Jesu amenyire arendwo etetere harĩ mũthamaki Pilato na harĩ athĩnjĩri Ngai na harĩ andĩki marũa, agĩkira. Ĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa gũkira. Mwĩre na hinya, nĩ ihinda rĩa gũkira. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya, nĩ ihinda rĩa gũkira. Haleluya.
ndamwirire kwi hindi gukinya tuikio ciara manioro na tutiarie na ti ati tutie guikia ngundi ona itake no nguguthira ugamite haria no ndingikugutha. Haleluya. To turi ohe ni uhonoki uria tuhonoke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira. No korwo ndũrĩ ũramenya ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga kwĩyarĩrĩria. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga kwĩyũrĩria. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira na kwĩrorera maũndũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo. Ti ngundi ũtangĩhota gũi. Ti iteke ũtangĩhota ugai amen. Bwana asifiwe sana. We mutumia ti nguo ũtangĩhota kũheta ũrũ. Ona tena ya mathaini ru. Kũngĩhiũha no wone amĩheta yakinya haha. Ũmenye nĩ kwe. No nĩ ihinda rĩa gũikara ũguo rĩ. Bwana asifiwe sana. Na uine ta muini wa rwĩmbo. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũandarĩria ũtũũro rirukaga nĩ thayũ na riri. Enywe mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu ya ũtheru. Thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩna. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũandarĩria ũtũũro rirukaga. Thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩna. Bwana asifiwe sana. Ati nake Pilato agĩcoka akĩmũria rĩngĩ atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ na ũndũ ũgũcokia? Ndũgũkĩona ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa megũgũthitakĩra. Laini ya gatano ĩkoiga, no Jesu ndarĩ ũndũ acokire kuga. Pilato akĩgega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũgegegia mapilato marĩa matumĩte thutha. Nĩ ihinda rĩa kũgegia. Bwana asifiwe sana. Aliothe matumĩte ũrũgame kanua-inĩ ka mũrũthi. Na gũkira gũtiminaga ndũĩ mbara. Gũtiminaga ndũĩ gũcokia. Gũtiugaga ndũrĩ ũndũ. No nĩ kũrita nĩ tondũ wa Mwatha. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo wetereirwo warie. He kairĩtu kaina haha ndaigua tha mũno. Kairĩtu kanini. Bwana asifiwe sana. Ndoiga Ngai, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Saitani arageria kũni. No ndũgũthira. Kabokire nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Kabokire nĩ tondũ wa kamwana gaka. Nĩgetha rũciũ wĩra wa Ngai ndũkamoce. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũgegia mapilato ma thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũgegia athĩnjĩri Ngai. Tũtikwaria na tũtikuga ũndũ. No ti nĩ atĩ tũtirĩ na ũndũ tũngiuga. Haleluya. No nĩ tondũ wa Mwatha. Bwana asifiwe sana. Na wona wakira, tero ũcio wona wakira. Haleluya. Mumena Kristo nĩguo kũrekererio. Ndiũ kana ũrataũkwo ũguo. Wona wakira na waga kwaria mumena Kristo nĩguo. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Laini ya gatandatũ. Na rĩrĩ hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu nĩ amohoragĩra mũndũ ũmwe muohe. Ugai ameni. O ũrĩa mangĩmwĩtia. Bwana asifiwe sana. Metirie ũ. Bwana asifiwe sana. Metirie ũ. Mũtiuge na hinya. Ugai na hinya. Metirie ũ. Metirie mũmena Kristo gwĩtwo Baranaba.
haha noho ndarugamite ngimwira andu a bururi wa Kenya mutikohorithie Baranaba, mutigetie Baranaba, mutigetie Baranaba, eguka kugia kani mukia haya kaya Kenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Eguka kugia kani na ngiruga morege andu a Ngai moiga muthurirwa Baranaba. Hivi tutigetie Baranaba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gukena ni andu aria mundu cio muriganitio muinire kifungo kiu no muinire na hinya gutuinio korwo ndaraigwa igwe ta mukuhiririe gutu igukena ni andu aria maetwo kumenya oduma kuona no twitikiretie kuona wara wa ngoma no gwitikiretie kuona wara wa saitani no kuhete roho wa uge wa kumenya wara wa saitani ni uyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ucio arotura kigongona-ini giki, Ngai ucio arotura thiini wanyu, Ngai ucio aromutongoria murogia na wara na ugi wa gukũrana njemo ciothe cia mucukani na mutikae gwitigira tondu ni gwitikirio ithuĩ twitikiritio rutha ni tuhe. Bwana asifiwe sana. Rutha ni twikite atia kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nini njitikiritio kuona wara wothe wa saitani na no ndiwone na njira ya iroto, no ndiwone na njira ya cioneki, na no ndiwone ona ndugamite uguo Ngai anjitikirie kuona uyu ni wara. Bwana asifiwe sana. Uyu ni wara. Ngai ni atuteithie na atuhotithie gukũranaga thaha wa mwikinai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ate Pilatu hindi ya giathi kiu ni amohoragira mundu umwe muohe uria mangimwitia. Ngai ni atuteithie. Bururi wa Kenya twetirie Baranaba. No Baranaba wa Kenya ni muhono. Baranaba wa Kenya ni muhono. Iyo noyo thiri. To tutiakũranire ni uhinga ni wara tondu andu matiendire gwitia roho wa gukũrana. Bwana asifiwe sana. Andu matiendire gwitia roho wa gukũrana. Ngai arotuteithia. Athamaki aria maratuthamakira Ngai aromahe ugi no menyo. Arĩithia aria maratũrĩithia Ngai aramahe ugi, aromahe ugi no menyo. Kirindi murogia na ugi no menyo ni tondu ni cia Ngai na inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wake. We nĩ rũtha ũhetwo, ti kũhoya ũrahoya rũtha, already rũtha wĩ mũhe.
Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue thiini wa laini ya mugwanja. Na kwari umwe wetagwo Baraba wohetwo hamwe na aria marutithitie bara. Kaina kiari mũru atia. Niki mundu giatongoragia migomo. Andu aria marutithitie na ni andu moraganite bara-ini iyo. Ni bara itete ki? Ni bara itete ki? Uguo ni kwamenyekaga bara ino iruithitio ni mundu muna. Ni kumenyekaga ruo ruru rwina mundu ng'ania. Ruo rwa wira wa Ngai ni hari roho wa uiru utonyete mundu akamenya nie ngwarahura ngui. Baranaba arahurite ngui na maandiko maroiga ni bara yaitithitie thakame na ni bara yoragithitie ki? Yoragithitie andu. Bwana asifiwe sana. Uguo kiari kimundu kiari na ngumo ihinda riu. Na andu ni maririkanaga mundu uyu ni oimetwo thutha ni andu aingi wetagwo Baranaba. Na ni afuatitwo ni andu aingi. No ni aroithagia thakame gaitika. Bwana asifiwe sana. Ruo rukoneka, thina ukoneka na nginya andu magakua. No kirinde ithenya-ini. Bwana asifiwe sana. Ria kuga ni tuohorerwo uyu utuhoneirie andu aitu uingatite daimono uturuyukiirie andu kirinde gigitia thakame, kirinde gigitia uragani, kirinde gigitia uici, kirinde gigitia magongona ma daimono. Uguo ni kirinde giathuriire thei kari oguo ri muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Gikiugo uyu moko make maitite thakame niwe turenda. Uyu kanua gake ni gakuhurithania niwe turenda. Bwana asifiwe sana. Uyu utumaga thina wonekane itura kana bururi-ini niwe turenda. Ngai arotuteithia muno. Ngai witũ arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ati ni arutithitie bara na ni andu moraganite bara-ini iyo. Riri ni ihinda ria gukiraki. Weterere Ngai acokie na arute wira. Bwana asifiwe sana. Ni waigua mundu wa Ngai. Ni turatwarana. Kirinde gietirie Baranaba. Nari umwe waria mohetwo na aria marutithitie bara. Ari umwe waria nari gikundi-ini kia andu moraganite. Reke ngwire. Tariu na ingirugama giti guku jatha-ini. Guku ni njoire no njage kanyamu. No we ndungiaga guthu. Ngai ona nyondo wakanitha mutinginjikiria kura. Bwana asifiwe sana. Mutingiuga mundu no waithira, mundu no waithira. Waithira juu. Tukuonaga tukaigua. Bwana asifiwe sana. No urathurana gitumi giaku. Bwana asifiwe sana. Urathurana gitumi kiau. Urathurana gitumi giaku. Andu aya magithura mundu ugwitwo Baranaba na gitumi kiao. Tondu ni monete ihinda ni ikinyu mehererio Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tondu monaga ari kigio. Na tathikiriria ngwire. Haleluya. Ona tungigeria gukirio tutigukirika. Tondu no tugerie guthengio. Tondu tuinainitio thamaki wa nduma. Tondu tuinainitio thamaki wa ki? Na tutietigithe. Ithuĩ tutirakua uguo bogothari. Tondu roho wa Ngai ari iguru ritu. Hinya wa Ngai uri iguru ritu. Ugi wa Ngai uri iguru ritu.
Oguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ kũregana na ikuũ. Bwana asifiwe sana. Kũng'aũrania ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe no ndarũgamire haha ngĩmwĩra Ngai andeithia nĩ egwatũraga nyũmba cia Maroyo family, na ngĩmwĩra gũkwambĩrĩria bũrũri wa UK mĩaka ĩrĩ rĩu mĩthiru kana ĩtatũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai nĩ nyonetio na ndĩna ũũgĩ, haleluya, wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na njĩke ũrĩa Ngai arenda, itige gwĩtigĩra mũthamaki ona ũrĩkũ, itegwĩtigĩra gĩtonga ona kĩrĩkũ, na itekwenda ndora ciao, itekwenda paundi ciao, tondũ igũrũ nĩ rĩnjiganĩte. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Akorwo nĩ gũkararia ihingo cia arũme kwa arũme, mũcemanio nĩ wa Wednesday, makanitha maingĩrio orodha-inĩ, twĩtĩkĩrio ndikaũthiĩ na nĩ ndegete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tumekata. Bwana asifiwe sana. King Charles ndokĩte gũkũ ũguo tũhũ, magongona make mamume thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Mũtikae kũmakio nĩ social media. Ndamwĩrire nĩ ndamathia, no ndĩtũmerie ithuĩ, ndĩtũnina ithuĩ, na tũtiramwĩtigĩra. Ene kanua, ene nĩmĩ, tũtiramwĩtigĩra na tũtiraguoyoha nĩ inyuĩ. Nĩ tũkũrũgama tuge ũrĩa Ngai arenda, na sadaka no ngwĩtia, mĩhothi no ngwĩtia, teithi no ngwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndigwĩtia kwa ndamathia, ngwĩtia kwa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩtia kwa andũ, ndiroka kwanyu. Afilisti gũtirĩ wĩra mohete. Wĩra ũrĩa ndĩraruta hetwo nĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo ngũrĩa, nĩkuo ngũnyua, nĩkuo ngwĩhumbĩra, tondũ gũkũ nĩkuo nyandĩkĩtwo, na ndĩmwĩtĩkĩrie kuona wara wothe wa ngoma. Ũguo ndirĩ na thĩna na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Afilisti nĩ mũkũrarakwo tondũ ngano yanyu ndiĩthĩa. Ndingĩra nyũmba cianyu ngĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Anĩrĩrai makĩria, tangathai mũno, ugereriai mũno. No kwĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nditicagwo. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩmakia. Ngwĩre ũndũ, ndikomaga kanua-inĩ kanyu. Ũguo ngomaga kanua-inĩ gakuo tu. Haleluya. Ngĩrarĩnja. Haleluya. Nĩngũng'eng'ana na ũthamaki wa ndamathia, na ndikũrekereria kanitha wa Ngai wanangwo, ona kwaga Danieli, ona kwaga Jeremia, ona kwaga Isaia. Nĩngũrũgama ta gĩthirĩ na njuge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũreka mathabu ma tũnyũmba. Icio nĩ iria mũgũtara kĩrĩa na kĩrĩa muone. Harĩ ũtonga ũngĩmũhithe, harĩ ũtonga ũngĩmũhithe, na mũtingĩguũrĩria inyuĩ Afilisti aya, mũtingĩũtaũkwo inyuĩ Afilisti aya, ona mũtingĩme. Nĩ thĩna wanyu. Haleluya. Nĩ thĩna. Haleluya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra Pilato. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na ũrĩa ũtagarũrũkaga, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũthamakaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wohoranaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Jesu ndamakirio nĩ Pilato, no ũyũ Jesu
Newe nyumete thutha. Bwana asifiwe sana. Oyo moro wa Ngai newe nyumete. Haleluya. Ona nĩ mũnyaka tũtaciaranĩirwo nawe. Nĩ mũnyaka itaciarĩtwo kwanyu. Ngĩciarwo kwa mbarĩ ya Daudi. Ngĩciarwo kwa mbarĩ ya ũhonokio. Ngĩciarwo kwa mbarĩ ya kuohora na kuohorwo. Ngĩohorwo nĩ ũhonokio wa Ngai na thakame ya gatũrũme. Cio nĩ thĩna waku. Niĩ ndĩna wĩra wa kũruta. Haleluya. Niĩ ndĩna wĩra wa gwĩka atĩa? Niĩ ndĩna wĩra wa gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũranjĩkĩra mathabu motonga wakwa. Nĩ ũnyonete kwanyu ngĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Walala kuoneke. Ũramakĩoneka nyũmba ka milioni 8. Ĩngĩgĩkuonia ĩrĩa ĩho ya milioni 100. Ũtoĩ. Ehithĩtwo honokio-inĩ. Haleluya. Wamakio nĩ ngari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩngumagara gũthiĩ gwakithia ndege ikare ũrĩa ndĩrenda. Noti yaku nĩ ya kũgocithia Ngai. Nĩ ya gũteithia Ngai. Tondũ kwĩ Ngai. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Kĩrĩndĩ gĩkiuga kĩohorerwo Baraba. Mũndũ mũiti thakame. Mũndũ mũragani. Na ithuĩ tuoka kũrega na ũragani na ũiti wa thakame na ũhoi wa mĩhianano na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia na mĩcemanio ĩyo mũharĩrĩirie ndirĩ thĩinĩ wayo. Ahunjia othe mũthikĩrĩrie, mũtigetĩkĩre gũcaini marũa. Tũtikwendia bũrũri, tũtikwendia nake, tũtikwendia iretu. Aya tũtiĩmaneana kwa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũtiĩmanea na nyũmba no igũthiĩ na mbere gũthogothana. Na nĩgetha mwĩtĩkie ikuũ cia atongoria nĩ ikwambĩrĩria kuma mabũrũri ma nanja, kuma mabũrũri mothe marĩa matũrigicĩirie. No mũthaithanire mũno, no mũhoire mũno, tondũ rũhiũ rwa Ngai nĩ rũcomore na rwĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ no mathaithanire, andũ merire, tondũ Ngai e wĩra. Na nĩgetha Ngai onekane e wĩra-inĩ rĩ, andũ arĩa morotagwo nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ mũndũ ũhete wĩra wa kũnduĩria. Mwathani arogocwo. Mũndũ atuĩrie nyina kana i. Haleluya. Pilato akĩũria Jesu Kristo, ndũrĩ na ũndũ ũgũcokia, ndũrĩ na ũndũ ũkuuga, ko ũtarona maũndũ marĩa ũthitangĩirwo ũrĩa maingĩhĩte. Haleluya. Jesu agĩki. Jesu agĩki. Haleluya. Nyonaga athĩnjĩri Ngai ta mathire na tarora. Mũndũ nginya ona nĩ mũtũre. Ararĩrio nĩ mũthamaki na ndarai. Arorio ciũria nĩ mũthamaki agaki. Mũndũ ũyũ nĩ mũna. Haleluya. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ. Mwathani arutire gĩtũhandaririo tũrĩa irokaga nĩ thayũ tũmbĩtwo nĩ aharirio tũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩno kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũtheri yũbatairwo therie na wĩyothe nĩ thayũ na tũmbĩtwo nĩ aharirio tũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩno na wĩ gĩtonga kana wĩ mũtheri yũbatairwo Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ. Twĩra-inĩ akaigana.
na kwari umwe wetagwo Baraba wohetwo hamwe na aria marutithitie bara na ni undu moraganite bara-ini iyo, nakio kirindi gikiambata gikirika kumuhoya eke o uria Bwana asifiwe sana. Tathoma na hinya hau. Eke ni Pilato rathana kana ni kirindi to nikio githurana. Bwana asifiwe sana. Uguo no nginya angiekire kirindi uria ngireka atia rekei tutwarane andu a Ngai. No nginya angiekire kirindi uria kireka atia kirenda. Maandiko makoiga nake Pilato laini ya kenda akimocokeria akimoria atiri riu ni kumathaitha areka atia mukwenda ndimuohorere muthamaki uyu wa Yahudi. Bwana asifiwe sana. Ndamwira ni hinya wa ciama. Nake Pilato akimacokeria akimoria atiri takei tuthome riu na mugambo muhoreru wa guthaitha andu mukwenda tariki andu a Ngai. No wigite-ini ni kirindi kana Pilato no urathaithana Bwana asifiwe sana. Ati mukwenda ndimuohorere muthamaki wa Yahudi. Tathikiriria uigue gitumi amu nionaga ati athinjiri Ngai aria nene ni mamuneanite ni undu wao ni undu wake tero ucio muriganitie. Pilato ni arona uiru no ndarahota kurekia nje. Haleluya. Uiru ni aramenya ni uiru wiha. Uiru ni aramenya ni uiru wiha. Uiru ni arataukwo na akawona yoyo uiru no daimono ya uiru ndarahota kumithengia tondu ni muohe ni watho wa ciama. Bwana asifiwe sana. Tondu ni muohe ni watho uyu wa ciama ici ciandiki marua cia thinjiri ni cia muohete ona muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ahunjia githi matikeiguagwo. Ahunjia ni maiguagwo. Ugai ahunjia ni maiguagwo. Tathikiriria uigue kamuraini ga 11 ga 11 no riri athinjiri Ngai aria anene makiringiriria na riri kei tuthome hamwe na riri ne mahunjĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩigua. Rekei twarie nĩ athĩnjĩri no menye athĩnjĩri Ngai arĩa anene umenye ndĩrĩ ũmwe wa arĩa kwanja niĩ ndĩ mũnene nene. Haleluya. Tondũ na igũrũ no rĩnjũ mwathani erogocwo. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene niĩ ndĩrĩ kĩ. Haleluya. No nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ ndikabacanie wĩra wake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria kiuge atĩ kaba amohorere Baraba. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ mwathani erogocwo. Mwathani erogocwo. Haleluya. Rĩu tũtue ithuĩ nĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na nĩ ihinda rĩa kũhunjĩria kĩrĩndĩ tũkĩrĩ ũrĩa gĩgwe. We tathi wethe mwaki wa Judea ũmere mũndũ no barana tondũ narũgama kĩgongona-inĩ aroiga mwathani agocwo, akaina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ na rwa Gĩthweri na rwa Gĩthũngũ na rwa Kĩbaranja. Mũndũ ũcio nĩ wanga. Haleluya. Ta njĩrai atĩrĩ nĩ andũ aigana mangararagia gũkũ.
tari ingimwira murugame no kuruga ingimwira mumeja no kuma ki. Bwana asifiwe sana. Na kwa jage magiuma matengerete mwathani erogoco kirinde kiahingicirwo ni athinjiri Ngai, kirinde kiahingicirwo ni ahunjia. Mwathani erogoco tondu nikio kiaringiriirie athinjiri Ngai nio maringiriirie kirinde gikimera inywe ugai muohorerwo Baranaba. Mundu uyu ri egutuma urutururwo utige gukorwo wi chairman wa mwaki wa Jerusalemu. Mundu uyu ri egutuma weherio giti-ini giaku gia turesara wira-ini wa kanitha. No menye mundu ena miaka 30 neyo na wewe na miaka 45 giti-ini kiriku tajiro gitiga wira ugiriria yathie we no wage kuigua. Tutue riu ni Pastor Lucy turera. Pastor Lucy ugatuhorerwo Baranaba tondu we niwe honorable senior pastor guku na mundu uyu athi na mbere ni ukubutwo wira guti katigwo. Pastor Lucy mwathani erogoco tugathi kwi Pastor Daniel. Pastor Daniel mwathani erogoco wona mundu uyu athi na mbere uguo twaga kumuraga we na kanitha ndukaiga na ni athinjiri Ngai mararuta wira uriku. No kirinde kiria kirathukio mutwe kai no kiendete Ngai no gitire na ihinda ria gutua matua. Rekei tutige kuhana ta kirinde giki gitahotire gutua matua, twika kirinde kigutua matua. Athinjiri Ngai makiringiriria andu makiuga ugai tuohorerwo Baranaba. Ndamuthaitha ugai tuohorerwo Baranaba na handu hokirugamio giathi Sunday ithe tikavoge uria pastor waku arenda handu hokirutwo giti-ini ri gia chairman wa youth ri ithe tikavoge uria evangelist waku arenda. Ino turatwarana. Bwana asifiwe sana. Handu ho githengio gati-ini ga turesara ri githe tikavoge thikiriria iwa pastor nikio gitumaga wone andu aingi makihitithio tondu mundu ndahotaga kurugama na maguru make etwire matua. Na nikio ndimwiraga mwithomere kiugo kia Ngai uhotage gwitwira matua maku we. Bwana asifiwe sana. No riri athinjiri Ngai aria nene makiringiriria kirindi kiuge ati kaba amohorere Baraba. Mwathani erogoco andu aya ni ahonoku kweli ni ahonoku. Maretia muragani, maretia mundu uitithitie thakame na mundu warahuraga ngui. Uguo ni mundu wambagiriria migomo. Niwe metia ithenya-ini ria muthinjiri wa thinjiri, ithenya-ini ria muriithi wa riithi. Niwe weherio Baranaba arugamio. Bwana asifiwe sana. Reke tuigue raini ya 12. Nake Pilato agicokia ringi akimoria atiri ningi ndimwike atia uyu mwitaga muthamaki? Ningi ndimwike atia uyu mwitaga? Bare no ni wona ni nditu. Makiona muthamaki tataranyita undu, makiona muthamaki Pilato tataranyita ki tero cio muriganitie, makiona muthamaki tataraigua nao makiguthuka. Uga na hinya nao makiguthuka o ringi mwambithie muti iguru. Bwana asifiwe sana. Haha makiguthuka ureciria no kiguthuko githeri nginya ona irumi ni ha. We waga kumwambithia muti iguru uguikara miaka tukweherie giti-ini no tigitie mieri. Bwana asifiwe sana. Waga kumwambithia muti iguru tutigo guthurana kiama giaku.
nitwaruga tumefuka na kirende gikiguthu kirende gikiguthuka makimwira mwambithie muti iguru nake Pilato agicoka akimoria atiri niki kayekete uru uriku nao makirumaniria kuguthuka makiugaga mwambithie. Haleluya. Tarugama ikanitha wa Ngai mutigacunge tene mwathani arogocwo. Haleluya. Taiga Bible yaku thi na ndukahumbire hau. Mwathani arogocwo muno. Tahura ruhiro wega njigue. Oni oguo. Bwana asifiwe sana. Riu ni ruhiro wa kigoco. Tiga. Haleluya. Ni mwe ruhiro wa bara. Mwambithie. Ni ruhiro wa bara. Mwathani arogocwo. Tutigo guthikiriria mwa. Inyuĩ mamutingĩrwama, inyuĩ mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Karuhi karia mũrũa nako kwanyu mĩciĩ mũtikoi. Utia rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Karuhi ka ngarari ndũkoi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nama mairũkũ. Waga irũkũ nĩ ũraigua. No nginya ũgũthũke. Bwana asifiwe sana. Nigetha ona ũngĩthiĩ handũ ũigue karuhi kagũthwo ũguo menye nĩ mbara ũkoima ũgeka atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũkũrana rũhĩ rwa kĩgoco rwa gũthaitha Ngai ona kũrĩ na hĩ cia mba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kirindi giothe gikirũmanĩrĩria kũgũthũka na gũtirĩ mũndũ ũgũthũkaga ategwĩka mũkondu. No gũthũke wĩnyitanĩirie ũguo. No nginya ũkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ta gũthũka ũgĩkaga ũndũ. Mũndũ agũthũkĩre ũrĩa menake amwĩre we ndakwĩra nama mũndũ ũyũ nĩ ekwambwo. One inegene rĩu nĩrĩo rĩarĩ kuo. Exactly. Inegene rĩu nĩrĩo rĩarĩ kuo. Pilato nageria kwaria rĩ nĩ araigua. No menye na harĩa nginya kũrĩ andũ arumani kũrĩ mekũmwĩta kurĩrwo na makamwĩra nĩ nyororo watuĩ. Ũguo kwĩna irumi na kwĩna maũndũ kĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kwagĩa na thorojo ya kuona mũthamaki ũyũ ndaratua cira ndaratua cira ũrĩa kĩrĩndĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tunegene rĩngĩ. Kaya nao mendete inegene atĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie inegene rĩu matiathikĩrĩirie Pilato. Tondũ kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩathũkĩtio mũtwe nĩ athĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩathũkĩtio ngoro na mũtwe nĩ athĩnjĩri kĩ. Bwana asifiwe sana. Makiambĩrĩria kũgũthũka makĩnegenaga. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka tũkĩnegenaga. Na niĩ haha nĩ kĩũria ndĩro. Kaĩ mũndũ ũyũ mũtinegene. Kaĩ mũndũ ũyũ kũrĩ ũndũ amwĩkĩte. Ka mũndũ ũyũ kũrĩ ngero amũgerete. Kĩrĩndĩ kaĩ mũndũ ũyũ kũrĩ ũndũ ekĩte. Pilato atigĩtie hanini kũria kahe kĩndũ arĩte kĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ wega ũgakũranaga rũhĩ rwa gũthathaiya Ngai na rũhĩ rwa gĩkeno na rũhĩ rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Nao makĩgũthũka o rĩngĩ makiuga atĩrĩ mwambithie mũtĩ. Nake Pilato agĩcoka akĩmoria atĩrĩ nĩkĩ kayekĩte ũru ũrĩkũ. Nao makĩrũmanĩrĩria. Ĩra ũcio mũriganĩtie makĩrũmanĩrĩria.
makirumaniriria kuguthuka makiugaga mwambithie muti iguru. Uguo niguo kirindi gitarie. No riria Ngai arandeithagia kirindi githukagio meciria ni muriithi kana mutongoria. Bwana asifiwe sana. Tondu kirindi ni gikoragwo na mwihoko hari mundu uria kiumite. Mwathani arogocwo. Niho njiguagira Pilato tha. Pilato kotari thoni riri ogwi atiga Mwathani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera. Bwana asifiwe sana. Karibu mutarowe. Pilato kotari thoni riri ogwi Mwathani waku waiyukia na Saitani tondu wa guoya muthuku wanengera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pilato kotari thoni. Wina hinya wa gutua cira uria wagire. Pilato kotari thoni. Tondu wina rutha rwa gwathana wi giti-ini gio thamaki na uge mundu uyu ndari undu eke no murekererie. Twira-ini akaigana. Nake Pilato tondu niendaga gukenia akimohorera u akineana Jesu abo muti arikia kumuhurithia na kiboko kinjaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndugeke undu ukenie kirindi ta Pilato. Ndugeke undu ukenie andu ta Pilato. Ika undu ukenie Ngai. Ruta wira ukenie Ngai. Ruta wira ugocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu maandiko maroiga nake Pilato tondu niendaga gukenia ki mundu gwitwo Saulu riria akenirie andu akiaga gukenia Ngai nake Ngai akimutua akiuma kanua-ini gake. Ndugeke undu ukenie kirindi. Ndugeke undu ukenie Ngai na ndukaguoyohio ni kirindi. Ona inegena tariu andu aya manegenaga ritikae gukuguoyo tondu ni urikora thiini wario. No wikore ugereire handu hatikaini ya inegene ria kirindi ritikana kuguoyohie wage gutua matua maku uria magirire. Mwathani arogocwo. He hindi mwe ndatumirwo kanitha-ini wa kundu gwitagwo Karia na twathiite na tukamura kiwanja kiu wega uria kiagirire na gugakwo kanitha. Na gwakwo kanitha wakitwo kanitha muthaka wa mabati wa mbao ugituika riu mundu uria twehokera guku ni Githiri wa Nding'uri. Na horo ucio ni racokerirwo handu hamwe ni mabishofu eri kana atatu handu ndirari mathiko magikorwo meho. Ndathie ndakiinuka Sunday ngiroka tene muno na kwari na mbura ndoro nyingi. Ngikinya haria kanitha wakitwo ngikora hatiri ki ni utharirio na wacinwo
na nginya muhu wahatwo. Ndagiraga nditi kuma Karia Kambe tuokire o kiharo nikio giki kanitha twakite kianda wa kiharo twang'ethanĩire na kanitha wa Catholic u kanitha haha wĩha hati na nginya hakahana ta hamerete nyeki ngĩrigwo kaneni itarĩ naguo ndeciragia wĩ mũhuko to cabi cia kũhingũra ndarĩ naki. Nĩ hagĩire mũtumia ũmwe agĩtangĩka akiuga ũrĩa nĩ ta mwanake wakwa na arathĩnĩka nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ndĩmũririkanaga mũno mũtumia ũcio na Ngai arathime rũciaro rwake. Agĩũka okire ndĩ rita rĩa kana, rita rĩa kaigana. Kanitha nĩ mũnene toyo no nĩ ũtharirio wacinwo. Bwana asifiwe sana. Na nginya na mũhundũrone okire rĩu ndĩ rita rĩa kana tuokirio. Pastor Waweru aikarĩte harĩa etagwo Ruben Waweru, Joel Kailo aikarĩte haha na nĩ tokite ngaikara haha. Kanitha uma ha, kanitha ũkoragwo ha. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio agĩũka akĩnjĩra mũriũ no menye mũndũ e hatĩka-inĩ ndambaga kuona mũraika wa Ngai eciragia nĩ ndaimo. Mwathani arogocwo. Ngai akĩndeithia ndirĩ mũgambo ndarĩtie mũrũrũ kana mũũru igũrũ rĩa mũtumia ũcio. Akĩnjĩra mũriũ tiga gwetha kanitha wanyu, watharirio Sunday ũtukũ na itingĩitia cinĩirwo haha, mabati makĩgayanwo, itingĩ ciacinĩirwo kũrĩa. Ngĩkĩonio kanitha-inĩ ũrĩa ciacinĩirwo. Ngĩmũria nĩ gũcina maracinire? Nĩ kũmomora maramomorire? Ndagĩka ĩyo andũ magĩkorwo nĩ mambĩrĩria gũkinya kĩ? No marũthĩrĩirie? No marorete igũrũ? Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo menye kanitha ũcio nĩ warĩ na athuri akũrakũrũ mena mũkwanjũ. Mũhunjia nĩ ũgũtwĩra kũrĩa kanitha ũrĩ. Nĩ ũgũtwĩra kũrĩa kanitha ũrarori? Ũgakĩmwĩra baba ona niĩ njũkire tũtikwenda kũigua tũratigĩrĩire nĩ twa. Nĩ ũgũtuonia harĩa kanitha. Ngĩmeranio na niĩ ndiũĩ. We nĩwe wakuire macabi tũkĩonaga na tũkĩrwo nĩwe ũrĩũka kĩrĩndĩ gĩkĩronja. Nĩ njĩke atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mbara, hĩndĩ ĩyo tũtioĩ gũkira. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o training-inĩ ya roho kĩ? Bwana asifiwe sana. Training ya roho mũtheru nĩ ĩgeragia mũndũ kũndũ. Mũtumia ũmwe agĩũka na kĩnya kĩa mbakĩ. Waga kũruta kanitha rĩ nĩ ũgũtwĩte? Ngĩmera ndiramwĩtigĩra, ngũmũribariba na njoke gathanjĩ rũgongo na ngũthi magũrũ. No ndahetwo kabaithikiri nĩ mũthuri ũmwe. Ngai nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ thogora mũrĩhĩku. Kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩronja na makĩaga gwĩtĩkia ndiranyitanĩire na momoria kanitha, makĩaga gwĩtĩkia ndiranyitanĩire na arĩa macinĩte kanitha. Makiuga atĩrĩrĩ, harĩ woigire atĩrĩrĩ, ona no tuonaga rĩrĩa gwaikarĩtwo harĩa kanitha ũkĩamũra ũrĩa waroraga. Ngĩrigwo ngaika ndaroraga atĩa? Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ no kĩrĩthonja nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Ngĩmera rekei tũkĩhoe. Ngĩcokia riboti kũrĩ anene akwa kanitha gũti. Makĩnjĩra tũtikũigua, ndatigirwo ngĩhoya ndĩ nyiki. No nĩ ndahoire ihoya rĩa ruo. Korwo nĩ to mũthĩ ndingĩhoya ihoya rĩu. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ hĩndĩ ya mbara. Na hĩndĩ ya mbara andũ nĩ mendaga ũgĩ nginya ona mwarĩria-inĩ mugĩre wa ciugo nĩgetha ndũkae kũninithia andũ a Ngai ũkorio. Bwana asifiwe sana. Rĩu na mang'ũrĩ itekũmenya ndĩmwĩte na ndĩmũitĩrĩrie maguta na ndĩ na ruo ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo
andu aria othe maramomorire kanitha uyu ndetia gikuo kia iguru na ningwitikia kana ni unjitite kana ndunjitite andu aya makue na mathire makiuga agatiwe uracinite tondu ndangihoera u riu makihorera magiuka tukinyitana moko ngimahoithia ihoya ria gwitikaniria gikuo no muragani tene ine aya Ngai Pastor Lucia ndo akunwa igure hau akuga niwe mwakiuga na hinya biu na rwimbo mutiramukiria mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wendi wakwa ni wekikire uria ndahoire no tiguo kwagiriire. Mwathani arogocwo. Ndukananyarare training ya Roho Mutheru tondu no uninithie kirindi giki ngoro eno ingigathera rurimi ruru ngigathera nie ni ndi urangeirie na ngona Ngai age. Bwana asifiwe sana. Uguo riu ndiendaga tondu hakire o uria Ngai ekire na Ngai ni ateithirie muno tondu wira ni wacokire ukirutika itura riu na wira ukirugama wega na tukiona Ngai ari na hinya muingi muno na nitwahotire o gwaka kanitha ringi na nitwahotire o kuruta wira ringi no aria marutite wira uru Ngai no amaherithirie Ngai no amagereirie ruo-ini. Uguo ihinda ria gukira ria kinya rikoragwo riri ogima wa Roho Mutheru rikoragwo riri ngwataniro ya Roho Mutheru. Pilato na magiana na Jesu Kristo he handu hakinyire muro wa Ngai agikira tondu we wira uria ukaita kuruta ni arikitie wira uria tuhetwo ni Ngai refu iria turi ariu na ari ithe witu ni agukira ona watuirwo mata aya ona nigubataraga ndawa ya gwithuguo thi nyuma na thundo we ukegiria ma na ti maku utangihota gwika atia gutua tondu turi ihinda-ini riritu ritari ria kwiyuriria ritari ria kwiguthira wa guthu ritari ria kwiyaririria. Bwana asifiwe sana. Weterere Ngai arute. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pilato nie haririe gukenia kirindi na kirindi giki gukenia ni kiuragani. Kirindi giki arenda gukenia ni kiuragani ariu na ithe witu. Andu aya arenda kuohora ni oragani. Uguo kirindi ni kiuragani to kiretia muragani. Bwana asifiwe sana. Muragani ni arekererio muru wa Ngai ni aneano na watho wa Isiraeli muthamaki angia kuohorire kana kuneane moko-ini ma kirindi no nginya angia kuhurira na kiboko kinjaga na ciakoragwo ari njaga 5 na iboko iria Jesu Kristo ahurirwo niho hinya wa kuhonania wonekanire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Giki kiboko kinjaga nikio kiaritio horo wakio ni Isaia. Ngai witu arotuiguirira tha muno ariu na ari ithe witu yana inya umiririe ngoro
kurumirira kirindi rumirira mugamba wa Ngai ndukae kuma kirindi thutha ndukae kuma andu thutha ndukarumanirira na muingi uthii ugeke uru kirindi kioimanire thutha guthii gwitia Baranaba muragani makimwitia magitia muici magitia morahuri ngui Ngai ni atuteithie tuhote gutua matua mega na marumu makurumirira kiugo giake tutikurumirira ta ndego iri rumagirira muthinji na ndioi niyo yathie githinjiro Ngai aroguteithia muthuri uyu Ngai aroguteithia mutumia uyu gia na hinya no gie na ugi umiririe ngoro umbure uira wa gaturume ira Ngai aguteithie na akuhe ugi muno mahinda maria turi twi mahinda-ini turatumanirwo muthenya na utuku twi mahinda-ini turatumirwo andu agututwiria ndagika na ithaa no ndukae kumakio ni macio rugama wega utue kiugo kia Ngai murata waku. Thank you, Lord. Athĩnjĩri Ngai na kĩrĩndĩ nĩ macirĩire kũhukia wĩra wa Ngai no Roho Mũtheru wa Ngai ndethira na ndehuka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tia roho wa ugi, roho wa umenyo wa mahinda maria turi nigetha utaukwo ni kiugo kia Ngai uria kiri na uria kihana. Kĩrĩndĩ gĩkiuma na thutha na athĩnjĩri Ngai o gĩthiĩ tu kwĩ mũthamaki gĩkoige kĩohorerwo Baranaba. Thank you, Lord. Mundu wothe anyihirie Ngai tondu kwina uria Ngai aciriire gwika. Kei twinyihirie Ngai mutura muoyo, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. O haria uri winyihirie Ngai wahota guturia maruturia. Hinya wa Ngai witu wonekane iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mathaithana makwa Baba oroke maigua tondu ndire no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ĩkuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa Baba oroke maigua tondu ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna ĩkuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte o harĩa mũndũ arĩ aririkane ciana ciake ũthare ciana ciaku ũcineane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai citikae onacio kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ na athĩnjĩri Ngai metie Baranaba tũmahande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ĩra Ngai aririkane rũciaro rwaku nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana ciaku nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana ciaku mũndũ wothe athaithanĩrĩra ciana ciake cianake na cia airĩtu cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu ririkana nginya na tũcũcũ na tũguka twaku ĩra Ngai amaririkane na amahotanĩre Ngai aririkane njiarwa citũ Ngai aririkane anake aitũ na airĩtu aitũ Ngai aririkane tũhĩĩ na tũirĩtu othe Ngai amaririkane na meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tumũra kanua gaku wĩre Ngai aririkane ciana ciaku tũrege na ciana citũ ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo
turute magongona maitu na ciana citu uthamaki-ini uria twi thiini waguo. Turegane na wira wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu iguru ria ciana citu. Kana ciana ciaku no cigwete na maritwa, tucucu twaku no tugwete na maritwa, na tuguka twaku magwete na maritwa, umaririkane kigongona-ini kia Ngai. Ni ihinda ria mahoya, mundu o wothe tuingire mahoya-ini, turirikane ciana citu cia tuhii na cia tuiritu, turirikane anake aitu ona iritu aitu. Ririkana kaguka gaku, ririkana gacucu gaku thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Gĩoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna atiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu. Rĩrĩa wĩna inyo menye wega, wĩtĩkĩrĩtio menyithio nĩ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa maregirio ũhoro wa ma, makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, no tũrogwo ithe witũ, kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Wĩoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, nĩona thĩna atiga guoya, guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu. Rĩrĩa wĩna inyo menye wega, wĩtĩkĩrĩtio
akiuga nĩaũthũrũgendo-inĩ atĩire mũturo wa ithe witũ ũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ nĩũiye nokire na ngoro ũmenye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtigaga muoyo na mwĩrĩ wathikwo tuĩte ndĩri niĩ arĩa maregirio akiuga nĩaũthũrũgendo-inĩ atire no tũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nokire na ngoro menye wega iria ino imendaga atĩa endaga gũtigaga na mwĩrĩ wathikwo tuĩte ndĩri ũiye tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩotanĩria niĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ tigana na mwĩrĩ nao arĩa maregirio makiuga nĩaũthũrũgendo-inĩ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ niĩ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko no ũrũgame nake mũnyite guoko ũmũgeithie kũmũgeithia ũmwĩre Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndanengera na mũrata ũyũ wakwa moko-inĩ maku ndahera mawĩhia na mawaganu make ndahoya aiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai ũmũtongorie ũmũrĩithie na ũmũmenyerere mũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku ndũgatwarane na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtwaranĩte na athĩnjĩri Ngai nĩgetha mambithie Jesũ mũtharaba igũrũ ndagũtigithũkania na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtaciraga na mana kĩhoto nĩkĩo kĩringĩirwo ciama nĩkĩo kĩhonetio na gĩkahoneria andũ ao no kĩo kĩrokĩrĩra Mwathani Jesũ ndagũtigithũkania na kĩrĩndĩ ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru no twambararia Ngai wa igũrũ tũĩ Ngai nĩ ũtũrekeire tũĩ Ngai nĩ ũtũrekeire tũĩ nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga ũtũiguĩrĩre tha ũtũiguĩrĩre tha ũtũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ndũkarekererie wĩra ũyũ waku ũrĩre moko-inĩ ma Ndamathia ũrĩre kanua-inĩ ka Ndamathia ũrĩre kanua-inĩ ka mũndũ mũka wa maraya
uria wathametie kanua amerie Babuloni nitwarega guthirira social media ini nitwarega na nitwarugamia bara ciothe na aria menacio twacokia na kureo twacicokia kwao mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, Ngai kĩrũĩrĩre, Ngai kĩarĩrĩrie, reke andũ aya mamenye Ngai ũrĩa atwaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twiga nĩ twakararia ndamathia, nĩ twakararia ndamathia. Ĩno ĩranyarira hunjia, ĩno ĩranyarira makanitha, ĩno ĩrameria wĩra wa Ngai, nĩ twamĩkararia na nĩ twamiugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakararia ndamathia, twakararia tũnua, twakaria matarĩ mbuguĩro, twathuria arĩa matarĩ mbuguĩro, nĩ twakararia uge wao, meciria mao, mĩkĩre yao ya maũndũ, nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ithuĩ tũtikũrũmanĩrĩra na mũingĩ ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩarũmanĩrĩire na athĩnjĩri Ngai maroretie Jesũ kwa Pilato, no ithenya-inĩ rĩa kuga mohorerwo mũhonokia, moigire mohorerwo mũragani, moigire mohorerwo mũndũ wa kwarahũra ngũĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arahũri ngũĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mena roho wa ũiru, tũtirĩ ngwatanĩro na Ngai wĩ kĩondo, na Ngai wĩgocithie, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũtiĩ guoyohio, tũtiĩ tiga kwanĩrĩra na kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Arĩa arwaru no mekũhona, arĩa mohetwo no mekuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtigwĩtia Baranaba, ithuĩ tũtigwĩtia Baraba, tũgwĩtia mũhonokia atũhonokie, ahonokie rũciaro rwitũ, ahonokie kĩgongona gĩake, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa matũmagwo mathuthurie, matuĩrie, ũrotuĩria mĩciĩ yao, ũrotuĩria mĩikarĩre yao ya maũndũ, wona magacĩire wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, wona matagĩrĩire wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo hinya ũtatoragio nĩ hinya wa thĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Ngai wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Rathima kĩrĩa gĩkũrathimaga, ambararia andũ arĩa makũgocaga, arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, uga na hinya tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ. Tũthiĩ tũgetie Baranaba, tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũkũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ndamathia nĩ yarekirio thĩ na ĩ wĩra-inĩ, nĩrenda kũhĩtithia ona arĩa mũrekwo ahoteka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
niĩ ndirenda ũnjĩtĩkie, ndirenda wĩtĩkie Ngai. Na wagĩa na nganja na niĩ ũkoima ũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndiragũthaitha ũikare ha. Wagĩa na nganja na niĩ ũkoima ũgeka atĩa? Ũgathiĩ kũrĩ arĩa ũtarĩ na nganja na. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndirenda kwendwo nĩ kĩrĩndĩ. Ndikoinamĩrĩra thũ na ndikoinamĩrĩra thamaki. Na ndirenda mathia ngũmũikia thĩinĩ wayo. Nĩ ihinda rĩa kuohora andũ a Ngai mathiĩ makarute wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Pilato akĩũria Jesu kĩũria, no Jesu agĩki. Jesu agĩka atĩa? Jesu agĩka atĩa? Haleluya. Ũngĩũrio kĩũria nĩ mũndũ ũkire, gũtirĩ matharaũ makĩrĩte marĩkũ. Mwathani arogocwo. Worio kĩũrio ki. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndirĩ haha kũguoyohio nĩ mũndũ. Na ndiambĩtie wĩra ũyũ njage gũtonga. Ndambĩtie wĩra ũyũ ndonge na andũ makinye Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ mũto no mũthĩni haha. Bwana asifiwe sana. No tarathomithia mwana. Haleluya. Biashara yambagĩrĩrio nĩgetha mũndũ ateithe. Na to kanitha no biashara. Haleluya. Githĩ ndikĩmĩrutĩte wega. Ngai ũrokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrokĩgocwo. Na Ngai ũrwambarara mũno. Na onawe ndiĩ gũtigana kĩ. Haleluya. Na biashara ĩno yakwa tathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngũmĩruta wega na make sure ndũkũrwara. Ĩyo nĩyo biashara ya mbe. Na to ũguo tu, ngũmĩruta wega biũ kĩhinyio, ndigĩrĩre nginya gũkua ndũna. Na nginya ciana citũ itigo. Ĩyo ngũmĩruta biũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Biashara ĩno yakwa ngũtigĩra nginya ciana ciaku nĩ ciatho. Na ciona wĩra mwega. Na no kĩrathimo tu. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo biashara. Ndimĩrutĩte wega andũ a Ngai. Arĩkĩo ndĩna customer tarĩ. Ta rĩu ngĩrorete gũgwĩtia igongona rĩa ngatho. O gũkĩnegena. Ndũkĩrĩnyite ũguo rĩhoere. Wĩre Ngai no ngũruta. Na no ngũgũtĩithia. Mwathani arogocwo. Na no ngũkwambararithia. Igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. To twĩ biashara-inĩ. Na no nginya tũmĩrute ũrĩa yagĩrĩ. Mũtikaregage atĩ kanitha ti biashara. Nĩ biashara. Nĩ itakĩandĩkĩtwo mwĩtie mbia wa igoti. Haleluya. Na ndirutaga na thirikari ya kaunti. Na ndirutaga na thirikari ya matũra. Ndutaga na kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ waruta igongona rĩa ngatho. Rĩnyite na guoko kuorio uge no ngũruta. No ngũtĩithia Ngai. No ngũgocithia Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na kwanja ũngĩrarehe haha ũkĩinaga nĩ ngũruta. Nĩ ngũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ akinyagio mũthĩ no ũndũ ndiwe okeku waku no nyonae ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgĩno-inĩ nĩtũmagagĩra igũrũ rĩakwa. Aiya! Nĩguo Ngai witũ.
ciothe nĩ ũndũ wa ũtaru waku Imanueli. Thank you Lord. Kanitha ambarari moko manyu na igũrũ. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai kĩgongona kĩama nĩwe twĩhokete. Ndanengera na Simon Mwaũra moko-inĩ maku. Ndaregana na mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nĩ ndamuohora. Ndoiga Simon Mwaũra wĩ muohore. Ndoiga wĩ muohore na wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Ugai mwana ũcio nĩ mũhonu. Ĩyo nĩyo biacara. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ĩyo nĩyo biacara na no nginya ndĩmĩrute. Ndehera kairĩtu kau gaku. Nĩ ũkire nako? Umekuja na huyo mtoto? Ndoi andũ aya matiĩtĩkagia kwĩ ndaimono iceraga. Hebu toa hiyo jaketi yako. Naona umevaa mzuri. Kuja hapa. Na unikumbushe jina nimesahau. Natali. Na hiyo ingine Ndungi ya Kikamba. Ndungi ni Kikamba ama ni Mumeru? Hata hujui, mama ndiye anajua. Baba yake ni Mumeru ama ni Mkamba? Ni Mkikuyu. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy tarora mwana ucio guoko ku. Mwana uyu atemangitwo guo moko maya ni Saitani. Makĩroragira. Haleluya. Na tomuga nĩ maũndũ tũgĩranagia. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Uyu mwana ndegũtemangwo nĩ ndaimono hĩndĩ ĩngĩ. Amen. Nimwandike marĩtwa nginya magũrũ. Ruta iratũ. Toa viatu Ndungi. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩyo biacara. Ngũmĩruta na hinya wa Ngai. Hotithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ũyũ nĩ mwana mũnyinyi mũno. Ndamũneana moko-inĩ maku. Eheria kamera haha Ibra. Bwana asifiwe sana. Deliverance twendaga gwĩka o ũguo nĩgetha tutikae. Hallelujah. Saitani thikĩrĩria. Oya mĩrigo yaku no thiĩ. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. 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 Ndaria thakame ya Jesu Kristo. Moko maya matigũcorwo rĩngĩ. Moko maya matikwandĩkwo rĩngĩ. Saitani oya mĩandĩko yaku no thiĩ. Saitani oya mĩandĩko yaku no thiĩ. Mwana ũyũ ndekwandĩkwo rĩngĩ. Ona magũrũ make ndekwandĩkwo rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaigĩrĩria hinya wa nduma. Twaigĩrĩria hinya wa nduma. Twaigĩrĩria hinya wa Saitani. Twaigĩrĩria hinya wa Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga mwana ũyũ nĩ muohore. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Mahinya mothe ma kuma kusimu. Ngwatanĩro yothe ya ndaimono ĩrĩa yumanĩte thutha ĩkinye kĩgongona-inĩ. Ndaharagania muonere wanyu wa maũndũ. Ndaharagania mwĩkĩre wanyu wa maũndũ. Tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩndohora mwana ũyũ. Nĩndohora mwana ũyũ. Ndaria mwaki. Ndaria mwaki. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ndoigĩrĩria Saitani. Hinya wothe wa nduma. Hinya wothe wa Saitani. Toka na uende. Toka na uende. Toka na uende. Toka na uende. Toka na uende.
katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Nidohora mwana uyu gatagati-inĩ ka mĩguĩ yothe ĩgũikio, arĩa megũikia mĩguĩ hinya ũyũ ndacokia na kũrĩo. Gũtirĩ ndaimono irutagwo ikaga gwathwo harĩa igũthiĩ. Arĩa othe mena mbara na wĩra ũyũ ndacokia ndaimono ici na kũrĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mwana ũyũ ndekwandĩkwo rĩngĩ moko, ndekwandĩkwo rĩngĩ magũrũ, nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Kwĩna hinya thakame
ũyũ nĩ mũtherie, mwana ũyũ ndekwandĩkwo rĩngĩ mĩandĩko ya Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. He mũndũ ũngĩ wĩna ibataro rĩa mahoya ma mũrimũ, akuje hapa mbere, itoimĩte area-inĩ ĩyo. Mũndũ mũrwaru ũrenda tũhoe nĩ tondũ wa mũrimũ fulani, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ihinda rĩaku, itanathenga area-inĩ ĩyo, ũke tũhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndaria kũhona igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai na ũrĩa ũharĩrĩirie wĩra waku ũrutwo, ndaria kũhona igũrũ rĩa our mom. Ndarekereria hinya wa thakame ya Gatũrũme, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ciana ciothe nĩ ciũke haha mbere tũhoe nacio. Watoto wote wakuje hapa mbere ndiposa tuweze kuomba na wao. Watoto wote nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũthikagĩrĩria mahoya maitũ. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Ndahitha ciana ici thakame theru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na ndaciĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Ndĩcitigithũkanĩtie na magongona mothe ma waganu mararutwo thĩ ĩno ya Ngai. Ndĩcitigithũkanĩtie na magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ. Ciana ici ngaciamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũtũũra muoyo, ikũgocithie na igũteithie. Ndacitigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe. Ndacitigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme. Ndacitigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia. Aya ndamatigithũkania na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ndamahitha na ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamatheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai, wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Aciari a mbararia imoko na igũrũ, muge ciana citũ nĩ ndathime na twacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ ndathime, itikũra, itikũiywo, itigũkua, nĩ igũtũũra muoyo, itigũtũngana na mĩtino ya barabara, itigũtũngana na mĩtino ĩrĩa yonekaga mathukuru-inĩ, ona ĩrĩa yonekaga mĩciĩ-inĩ. Ciana citũ nĩ ndathime, ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Twamehokera ũtungata, twamehokera ũtungata waku, magũtungate me mũhuro wa riũa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Na watoto wakae chini. Andũ othe arĩa mena biashara, mũndũ othe ũrutaga biashara
Moke tuhoe hamwe. O muthenya Roiga naguo nĩ maũndũ maguo nĩguo kũherethua Roiga. Mũndũ wothe wĩ biashara-inĩ, mũndũ wothe wĩ biashara-inĩ, kujeni tuombe pamoja, tuire Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Ngai mwega na mutugi ni uri hinya na uhoti. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa wĩhokeire wĩra wa kuonjorithania. Nĩ wĩra wa moko mao, na tondũ aya nĩ mehokekete na indo ciaku, nĩ mehokekete na icunjĩ cia 10, nĩ mehokekete na mĩhothi, nĩ mehokekete na maciaro ma mbere, nĩ mehokekete na kwĩrutanĩria mũno kũroka kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Biashara ciao itikũhuka, biashara ciao itigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndametĩria biashara njega ciĩna umithio, rũrĩmĩ rwega rwa kwaria na andũ aku, biashara ĩkuongerera ũteithio mũnene wĩra-inĩ waku, mĩciĩ-inĩ yao, maũndũ-inĩ mothe. Ndahitha mawĩra ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, arĩa monohaga biashara cia andũ aku, biashara cia andũ aya itikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria moko ma andũ aya mambararĩtie moko mao na igũrũ nĩ tondũ wa biashara ciao. Ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, ndamatheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndoiga moko maya matikũhurunja na matikũhunithia, moko maya matikũharagania, maya moko nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Wa marathima Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke makũrĩre ng'ũrũ, reke magũthomithĩrie ciana, reke magũthomithĩrie tũcũcũ, reke marute wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra andũ ng'ũrũ nĩ tondũ wa kwaga kũruta mawĩra marĩa mamagĩrĩire, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku wĩgocithie na wĩra wa moko ma andũ aya, wĩgocithie na biashara ciao. Kũrĩa matindaga ndaria kĩrathimo, kũrĩa matindaga ndaria ũtugi wa Ngai, kũrĩa marutagĩra biashara ciao ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndaria wĩhokeku wa Ngai. Aya matigũkomba no makombanĩire, na arĩa marĩ na mathirĩ ndametĩria ũhũthũ wa kũmarĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, na ithuothe tuge. Andũ arĩa othe andĩke karai thĩ, mũndũ mwandĩke wĩra, nĩ kambuni, nĩ thirikari, nĩ mũndũ kĩũmbe, ũkatũhoe nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie.
Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kura yanyu, ndioĩ kana nĩ wega kuoya guo.